na twagweta horo wa maundu maria maturigicĩtie twĩciragia o mĩrĩre tu tugeciria maybe exercise no twĩciria atirĩrĩ meciria maitũ rĩ toro witũ rĩ kuhuruka gwitũ rĩ kuga mbu ĩyo ngũgera njĩra haha njugaga rĩ ni ngĩgũteithia nake so tukiroga maundu ngirora maundu ma kimerera ni maundu maria Ngai atuhete natural the natural things na nikio njitagwo health coach tondu ni ndoraga githiururi giothe hakiri mwiri ngoro meciria mbeca maundu macio mangi mothe ruta wira na kambuni etagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B ni ndi cukuru witagwo IFNHP uria tuthomithagia andu kurora niki kiu wina kio hau haku tondu okorwo mundu ngimurwaru hau na ndarabatara gwika undu munene no kono mai tu arabatara kunywa niki kiu wina kio kingiguteithia kurigiriria na kuhonia mirimu thini wa social media Carol Your Health Coach kuria Facebook, Carol Your Health Coach YouTube, Carol Your Health Coach Instagram na Carol Your Health Coach _KE kuria TikTok kuniko tuthomagira maundu maya. Thank you very much. Asante. Dr. Becky na kamera yaku ni namba imwe tugeithie karibu sana kwifanga. Thank you muno Mr. Ngugi. Ona ndake na gugika show nawe. Kundu guku ndiri mugeni no gwiciria ni tondu wa guka K24 na guka rira yokagwo na kameme radio na guka kameme rira tukaga rucini tene muno na ni ndirenda kugeithia mwiroreri ndimwire ni ngenete ona ni gukorwo nginyite muci uyu ona gwika show na Ngugi togo murakigwa ni ndi mutarani njiraga andu ndoraga andu meciria na micii yao ndi mutarani ngoragwo kuria athibitari wa Aga Khan na no ngikoragwo na kliniki yakwa na wira wakwa wothe ndi summarizete na maundu matatu ndeithagia andu mathrive mentally meciria mathrive kana macanjamuka kana makoro mariega mentally magacoka magathrive socially uhoro wa undu guikarania tondu rira wahota kwimenya we ni uhota guikarania na andu na ni uhotaga go swim through muturire na undu wa gatatu wagithrive socially ugathrive financially koguo mahiga mau matatu ni mothiururukagiria maundu maria mothe njikaga kuria social media njitagwo Becky wa Gitao Becky Gitao guothe ni Becky Gitao andu ingi meciragia ati tuno horo wa narcissist jaragia andu ingi niguo manjuragia na marigago niki twekanire nao gutiri ndu twekanire na narcissist ni tondu miaka mingi miaka 13 darutaga wira Nairobi Women's ndugamirire kitengo kiria kia gender violence ndanoka guku kaingi ndina thubia ya Nairobi Women ndu wa gender violence na riu miaka mingi ni twaroraga atiriri kwiri na haro itirathira tugathondeka atumia na athuri magacoka na ni twendire gwika uthuthuria na tondu hihi Ngai ni akindathimite ni nie ndakoretwo hihi ngirugamina ndikiwango-ini kiu gia gwika disorder thini wa PhD ri ni ndatwarirwo Denmark ngathome uhoro wa disorder icio nora tungi break cycle of violence na udomwe ndathomete narcissism ngika PhD ndiamenyaga ati ni part ya ku break violence na nikuo ni ndakimi researchire muno na ngithomithio muno koguo ndoka ni arutire wira ndacoka ni arutire wira na tukiambie kuona andu aria survivors matiramenya niki marekwo maregugerera maundu-ini maritu twamateithia twamahe counseling twamathondeka magacoka tondu already meciria mao ni mabrimetwo niki koguo ni ndamenyera narcissism nio kihumo kia mathina maingi muno tutirio ndo twekanire nao niko ma understand na ngimenya ni maundu tugikifundithio ni maundu makoretwo kuo no Africans tutiambitie kuma embrace koguo nikio giatumire ngike campaign nene muno ni uria social media rokire ndanika campaign icio counties itiganite tondu ndarugamirie counties itiganite na riu social media yukani yake ni atumire moimuruke wega ndana igwo nake akeri horo igie narcissist ni ucio muriganetie nake hindire gauka gukwambuka haho horo hacio although you know
kuma tafaria itakwibanga ciambia guka nicio ciratuma andu bamenye mathina maria bakoretwo menamo no andu makamenya mathina maria maragerera na tukwenda kunyita ugeni wi urathi namba korwo gitunyita ugitwirorera bikuru guothe uratwira witikire kunyita hamwe na ithui no na twina ageni a mwanya muno meguteithirie uko tukimenya maundu ngurani ngwa nigetha tugie na githomo kiria turabatara thiini wa uturo na nikio turakorwo thi namba kugitwarithia kwetukira Kameme TV Kenya ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwina ngima natwirora ku uguo ni wega tuko tukiraniria na turakumenye kwina mutaratara wako ati no hotane mbeca guthi na mbere kurokirira tabara yaku ibanga na kwina mitaratara hetu na rubetagwo Ndumu na Roto tukwiraga urabatara kuya thimu yaku oya thimu yaku kenya *542# *542# oso kwathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na warikia gwika uguo gekira okay *542# oso kwathura kuma box 1 nginya box 6 no wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na tarutanga jamba undu mothe nimukoro memega. I want us to abridge with a very sad note na nijui niguo mood rurathiruka gatagati-ini ga bururi na niguo rathiruka gatagati-ini ga itu ithuothe uhoro wigie mwaki uria uratumukire kuria utumishi na nijui some of us ni tuwi na acie ni maragira maundu maritu muno na turako tugitemia mioyo 16 inyuothe muri atarani mwe psychologists ni muhota what is that twambire na Beatrice tondu we niguonete wi thukuru ni mahinda manene muno wikara na student kahinda kanene ugiuga atia? Okay. Nyambe njire mwiroreri kahinda-ini gaka ni tutukanirwo na mawigwi tofauti maruo na makieha ni tondu woguo kurahanikire kuria cukuru wa utumishi na tutingiuga ati muciari uria urateire mwana kana muciari uria mwana wake aratabania maundu macio kuri handu akinyire handu akiuga ni aguthomithia mwana rigu uria kibiriti kenyitagwo uria oya maguto gabanga ngondoro ukamundia ciana reke inde mwire eroreri eciaraga ehunaga wiroreire no cio tuma kuma mauma matanya koguo nyambe njugi atiri tutikomba gutura uti aciari ndagika eno tondu twambe turore ni kigikuo thaici ni maruo mekuo thaici tukirera ndagika eno ri wa mbere ti thwa mbere kurera aciari ni makoretwo me hau kabere na gutire mundu twaragwo cukuru ati this is a school for parenting tugeragia ithuothe haha na haria ukageria kuoya kaundu karia wathimwo thomithitio ni muciari waku ukageria kuoya uria urathomithirio kanitha-ini na kungi we ugethomithio ukurera so ihinda-ini riri tutingiuga ati aciari aria ciana ciao iracinire ri ni aciari ori biu tondu ndagika eno tukirera ciana ri ndukanakinye in fact korwo wina mwana ndukanakinye uge njoki wakwa ni mwega muno na atindaga hingiire ona in fact athie yuthi ona akinyaga tene kama wakwa ni mwega muno reke ndimwire kimera giki twarera ciana ona imwe tutoyu wega na tukarera ciana cihana gitunguru gikoragwo na layers nyingi muno ria ya mbere yunuragirwo gwaku iria urenda ria ya keri ikonurirwo cukuru ria ya gatatu ikonurwo kanitha-ini koguo ta muciari ri ni to no korwo na ihinda riega ria guikaraga ugithiurukagia mwana waku degree ya 360 360 degree niguo ukamenya yes hena kaundu karecokera gatari kega mwana-ini uyu na niguo ahota gukona tene ri ukambia gwika atia ukahinya na kuhura ucoketie na mucie tondu breeding no twino ya ciana ri ti ria ahuraga twarite na kou ino ni kuhura ucoketie na guku tondu wa mbere matire na roho ngumu ta ile twari nacio no amenya hindi ithu tukiragwo daktari waunikaga guoko ukamba ukahurwo ugacoka ugatwarwo thibitari ugacoka ukera muciari tondu ni akurakaria ri we uraigwa kwiyumagaria agakuria ndukuona guguthika ndewika kana kurage we this generation ina softness ya githemba na kuringana na muturire na uria tumbitwo utie mundu tendete kuhurirwo ruhi utie mundu tendete kuganwo murereri ra turaria ciana ri kwina opportunity ya mwana kuganwo mucii na akakuganwo mucii ri be assured no arietha handu ariganwo either in a positive way or a negative manner haya ni agakuganwo mucii kuria ri no nginya arienda gukorwo na kindu riri na group iramuma thutha
watati akona group ya watati na hiyo ya bogi na bogi mwere maita maingĩ bogi ndikoragwo ati bogi no ni ya marabu na maranyita ikoragwo ni bogi ringi sometimes ni aria manyitirwo na hau mari acerere na maherithio mero maturie marumaga guturia ndikio kana ndiko cikano maragiturithio bari tondu maundu ni macenjetie muno but you realize o mutugo ri ni uri kihumo ringi tungirora no tuone gakurubu kau ndienda kwariria muno tondu ni ciana iragikura ni ciana iragikura no ungituiria muno he kaundu tucigo tutakinyaga mbura tumagareirwo twagire gukinya mbura wega na twagire ku addresswo tuyoka gukinya ho Dr. Becky taletu ikire moko-ini ugo Beatrice ariga aciari ndenda tukotu tureri aciari ciana iria irathikuire na cia aciari a ciana iria ciao ciracinire tabigirira tu ni cia aciari acio eri ndake ngwira guti kindu kiritu na nyambe ndume rizara ya rabirabi kuri aciari a ciana ici 16 tondu ona nginya ndireraga mundu ona ndui hari okwambiriria ona therapy ndimwo ni ariga gwatiriri ngumwambiriria ko ni no ndimerire atiriri ngai aramuhe thayu na uria kwenda kuigua wigue tondu ihinda riri tiria kwirwo ati igua gatia nao aciari nao aya ciana ciao ciramundirie mwaki gutire muciari ungeimagine ati mwana wake no acine na muciari ucio ona ndari na thayu ona tungigeria kuga ciana ici agacihana muciari ucio haria ari agimenyaga mwana wakwa nuwe urari wa gucina ciana muciari ucio ndari na thayu onake no turamutumira ngai aromuhe thayu tono nake ndari na thayu ni kurigwo ni mwana wakwa na ni handu ha ni hari ni ruo na bururi we na ruo ta turi aciari ukugaga atiri tukiambiri aikorwo ithu turi uguo ni turaigua ruo ri koguo bururi wothe uri na ruo na ngwambiriria kuga atiriri toguo mutarani aiga ati ciana ici cia mbere ici iracinire ri tutingihota kuga with finality niki kirathiaga na mbere no ni mitugo yo ri ta mutarani ni ratwira atiriri ni kuri na tendency ya ciana icio ni kuri na tumaundu makoretwo no hihi undu wa mbere no ikorwo seasonal pressure seasonal no muno warora tondu hihi kuringana CCTV ri ni andu maracemanagia makaraniria koguo ni kuga atiriri mwana ucio anakorwo na tendency tukoretwo hihi akorwo hihi anakorwo na antisocial disorder na tutikuga iyo niwe nayo no ni mwana ukoretwo na githina kiho na no tukuga ati ona cukuru ri arimu mangianjia gutwira ri no twambie kuona tumaundu hihi twana tukoretwo na tuo na ru mirerera turarera toguo mutarani araiga ri turarera ihinda twi very busy ni ihinda riu turamarera ciana citu ri ikihinda kia riri teknology ni waratao koguo ni ciana cina kihana thiini ni ciana itoi kwiaria itingihota kwi express tondu ukoraga mwana ena video game ena laptop ena nake ni ndi muciari wake ri tondu acio aingi hihi ni millennials aciari acio ri ni millennials koguo ni aciari mari very busy na tutirenda kuma crucify tondu me busy magietha school fees icio me busy magika maundu na undu wa gatatu ni ta ndi mutarani wa family ri no ndirona riri projection ya micii itu maruo maria me micii itu nimo mau urona tugitwarana kuu na ndinaiga njugire ndiga ndina finality tondu riri ciana ici irakurira maruo-ini mangi tugetwe ni kwihitha na ciakurira maruo-ini mau ri ciakorwo na ruo ruu ri ni mageragia kuruta ruo ruu na tondu matierutira mucii ri ni turarua mucii ni turarumana ni tukiranire silent treatment na ciana ici karigwo atiriri kaguku guthiaga atia koguo ni ta sponge makoragwo tukimahinyira marabsorb maruo mau koguo makinya cukuru meko kaundu kanini
koguo nĩ mona handũ gũkũ principal ti mwega ti mwega na niĩ na nĩ ngũmũtongoria tondũ ara project ruo rũrĩa rwĩkĩ rwĩ kũrĩa mũciĩ koguo maũndũ maya rĩ nĩ moete mĩerekera mĩingĩ no gĩcunjĩ kĩnene twambe twĩrore mĩciĩ tondũ nĩ ruo rũrũ rona ruo nginya ngũroraga CCTV nginya ngethithimũkwo handũ makinyire macokanĩrĩra strategize mwana ũcio ndikano nĩ CCTV kibiriti agwatia akimenya nĩ mĩoyo ĩkũu mwana ũcio ndarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake tondũ mwana akũraga na ũmũndũ ũrĩa araheo mũciĩ ũguo nĩguo mbagwo na rĩu mũciĩ tũtirĩ na ũmũndũ koguo mwana ũcio kĩrĩa aroya mũciĩ koguo rĩu ndonaga ũndũ mũnene onete aciari ake makĩrũa onete magĩtana maũndũ onete broti onete nĩ ciana ciranyitwo rĩngĩ kĩa hinya koguo mwana ũyũ ruo ndarĩ ũndũ atangĩka brain ĩkĩeheria brain ĩrĩa ĩregulataga emotion na empathy ĩkamba ĩkehinga koguo rĩu gũgoka brain ya ruo koguo we ona ndarona ũguo tũrona ndarona tondũ brain yo mwana ũcio ndĩrĩ ho koguo nĩ tũkwenda twambe twĩrore kuma mũciĩ rĩu no tũkũ blame car nĩ aciari na mĩciĩ na kĩugu tondũ wamenya ũguo rĩiga thukuru kwĩna thirikari who are we to blame wa mbere ngwamba gwĩtĩkania na atarania yerĩ ũguo moiga na ngwenda kũrefer to some examples. I think Duka nĩ around 4-5 months in the last 4-5 months ofisi yakwa gũtirĩ wiki ndĩraga ciana minimum ithatũ tuge minimum mwana ũcio wona oka twaikara thĩ nake rĩngĩ arehetwo nĩ ũndũ wa health problems na angĩ nĩ mental health issues waikara thĩ nake rĩ ukaigua a blame ũguo roiga akaiga atĩrĩ actually the most recent ararĩ kairĩtu kararĩ kanini mũno na unfortunately karanjĩra sister yake nĩ committed suicide 2 years ago na onako nĩ kaiguĩte nĩ gakinyĩte mũthia no ndamũria aranjĩrire menete aciari akwa mũno tondũ nĩ mavariũire mbeca na niĩ actually kairĩtu kau kena masters ithatũ mũtwe athomithĩtio cukuru iria njega gekĩte atĩ no karanjĩrire aciari akwa matirĩ magĩa time yakwa no meciragia mbeca nĩcio kĩndũ gĩothe so na tũkĩaria rĩ anjĩrire na gĩthũngũ akiuga atĩrĩ my parents are transactional parents transactional nĩ kuga nĩ gũcenjania macenjanagia mbeca so nĩ ndiretĩkania na ndagĩtarĩ Betty haha atĩrĩ na Becky atĩrĩrĩ wa mbere ithuĩ aciari rĩ tũtirũti mũndũ tũngiuga nĩwe tũra blame fully tondũ it's a collective responsibility nĩ andũ othe metũkũnyitana no aciari nĩ tũrabatara twĩte mũcemanio no ndacoka na thutha nĩ millennials yaingĩ nĩ twarĩire thĩna tũgĩkũra tũgĩciria atĩrĩrĩ atĩ kũrera rĩ nĩ gũ provide aciari rĩ handũ tũrarĩ Eldoret njĩraga atumia atĩrĩrĩ nginya ithuĩ nginya single mothers rĩ eciragia wĩra wake nĩ gũ provide akariganĩrwo na challenge so aciari ithuĩ nĩ twari thĩna ũcio warĩ nĩkĩo ona millennial agĩkwĩra niĩ gwitũ twarĩire gĩtheri mũno niĩ ndaneneha ciana ciakwa citikarĩa gĩtheri so nĩ tũrabatara twareragwo nĩ aciari mena depression so nĩ tũrabatara tũcoke rũĩmũka tũcoke thutha twĩrore ithuĩ tũrĩ aciari ona mwarimũ nĩ ona mwarimũ ũcio no mũciari na mwarimũ ũcio araroraga ciana icio tũtiũĩ tũramenya ũhoro wothe no nĩ tũraigua hena arimũ maramenyete ũhoro ũcio so tũrore twambe twĩrore ithuĩ niĩ nĩ ndakũrire na ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa domestic violence koguo nĩ njũĩ atĩ mwana ũcio ũkoraga akĩroragĩra domestic violence abuildaga emotions atangĩhota gũtarĩria amwe nĩ kũrĩra marĩraga arĩa angĩ makiuga kana angĩ akaremwo nĩ kwaria ũrĩa ũngĩthiaga gwĩka ũndũ mũru tũgacoka wa kerĩ nĩ rĩu ciana citũ generation Gen Z Gen Alpha nĩ ma-exposed gwĩ technology nĩ mathomithĩtie rĩu part ya brain nĩ yakua ndĩrĩ na ũmũndũ no nĩ mathomithĩtie maũndũ marĩa mangĩka and they have nothing to lose marauga they have nothing to lose and I'm a mother to a 19-year-old so ici nĩ conversation tũgĩa nao nĩ gũkwĩra o matire ciro ithuĩ tweciragia so technology nayo nĩ tũkoretwo nĩ kĩndũ kĩega no ngwĩciria tũtiarorire the flip side ya technology tondũ no wera mathomithio ũhoro wa
mental health issues imwe nginya citarĩ ho makambia gwĩka ũrĩa maronire gũgĩkwo. I remember some time back teenage hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa arĩ hau ũguo teenage nĩ twagianaga nake mũno tondũ he ũndũ egũthomete na arenda kũ act ũguo egũthomete ngamwĩra rĩu ũrariganĩrwo wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ndĩrahota gũgũthoma. So what I'm saying is atĩ ciana imwe nyingĩ twĩnacio rĩ, yes, technology ni ma-exposete, number 2 ni mara-expose, na no kore group-inĩ o tuona acio turona magĩcina, no korwo kamwana gatira kamwe kararĩ kũgucio tondũ kwao nĩ kagire kũganwo ũguo roiga, korwo nĩ kũgucio karagucirio na rĩu ici karerira kegoika. So kĩrĩa tũgwĩka rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ, it is a collective responsibility ya kanitha. Kanitha nayo ithuĩ twatuire nĩ ciana koguo tũtimeraga ma nĩ thia semina ya ciana njĩrĩgĩte handũ hangĩ njĩrĩgĩte semina ĩngĩ handũ kanitha-inĩ na ndarĩ na group ĩno ĩtagwo MYM me gatagatĩ ka yuthi na twana mwanake ndekũgucia vape kanitha gatagatĩ na ndarona tarĩ ũndũ ona ndarona ndaga gwĩka ũũ ũkamũria Ngai. So ithuĩ nginya so kanitha, thirikari thirikari also has a responsibility and a bigger one, a very big responsibility. Na thirikari ti kuga atĩ rĩu thaa ingĩ twĩciragia thirikari nĩ nakũu kũnene, ona cibũ ũcio wĩ hau no thirikari, ona mũndũ ũcio macukuru mwarimũ onake na responsibility. Na nĩcio ciana icio tarĩu ndĩrathomaga horo wa kairĩtu karĩa ngũmwĩraga ndĩrathomire atĩ kona mwaki koire mũrĩngĩti gagĩkĩra maĩ gakĩingĩra kũhonokia arĩa angĩ. Koguo nĩ ũguo tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, kana kau he kĩndũ gekĩrĩtwo thĩinĩ wake kuma mũciĩ na nĩ karahurũkire gagĩgeria kũhonokia mĩoyo. So au mũndũ he kĩrĩa ngirathi ĩno rĩ tũra contribute kĩ gwĩkĩra haha thĩinĩ. Tondũ tũthi break gwenda tũke twĩciria atĩrĩrĩ, then we have twĩna ciana ngũrani ha maita merĩ, ũmwe nĩwe wakia mwaki in the same institution na hinga mũrango but in the same school nĩ kũrĩ na mwana woya mũrĩngĩti asĩvũra arĩa angĩ. Then nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra mau nĩmo ngwenda conversation tondũ nĩamenya acid ingĩ mũno twĩna reactions nyingĩ mũno na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩũmĩrĩria family na arĩa othe maratĩra tũmĩrĩria Ngai witũ arĩ ona hinya na solution no ĩkuoneka. No cha mwana njĩra twambe tũthiĩ break, no tũgĩthiĩ break no ĩgangũrikania atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga kwĩna kĩndũ tũngĩheana haha. Angĩkorwo hau nĩguo nĩ cokete thĩ kĩmũhuko no tũkora kĩmũhuko no hihinye *542# *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49, warĩkia wikira ciringi 49 wikire okay. Tondũ kwĩna mbeca tũka kũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene *542#, ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warĩkia ũguo wikire okay. Tũgĩcokere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, kama fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Millennials, mko tayari? Big Voices Fest Millennial Edition tarehe 6 Juni, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Bonge la show. Unawakumbuka wakali hawa: Harry Kenani, haya Jua Kali, Jimwat, Narcisi, Tere Wama 3, Konda Wama 3, Wairi the Love Child, DJ Pinye, na bado Samido, Tony Young, Boy the Kawaii Jane, DJ The Bull, ndani ya nyumba. Pata tiketi yako kupitia *672*67# Alibud 2000, advance 2500, group of 6 10,500, grand VIP 6,000, powered by Media Max Waves.
wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke Life ni short lakini yangu ni tocha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Thank you very much. Asante sana tugacokia ngatho cia manyamo nĩ tondũ twanĩta mwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩmwe cha mũno rĩtũma ngoro citũ irũgame no sawa. Nĩ wega tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩta mwe na thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na ngore tũkenaga hingo ciothe nĩ gũtwĩtĩkĩrie tũkĩoro gwaku mũciĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkenaga mũno hingo ciothe tũgagũcokerie ngatho no kwĩna mũndũ ngwĩrĩa atĩ tũgũcokerie nĩ gũkorwo ngĩmũrorera kanyamoro kanini tu mũndũ ũtĩkĩrie kuoya thimũ yake hinya *542# *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 wi hau ni ugwikite oguo *542# wacoka wathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na warikio gwikira ukim chama eko twina muhotani ojire no wega ngoro ngiuga twina mundu tagwo Jaribe Beba na atura wikura mwena wa Nyeri County. Thank you very much, asante sana na ario the wapa thengio no ko ikarite mitambo-ini ya Kameme na gacokie ngatho cia mwanya muno ni tondu ro twanita mwena ithu thini wa tabara ya kwĩbanga no mothe nĩ ngwenda gũtambũra andũ arĩa matũragĩra kũrĩa mwena wa YouTube tondu tũrĩ okuo mũno marĩa matũragĩra kũhĩtũkĩra mwena wa YouTube nĩtũcokagia ngatho cia mwanya muno na tũgacokia ngatho cia mwanya muno thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra na tarĩ tanganja no gũthiĩ na mbere kũngĩmũtambũra na njĩra njega muno na tũgacokia ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ wa ũgũtwana hamwe na ithuĩ angĩkorwo nĩ atwĩrorera kũhĩtũkĩra Facebook tafadhali nĩtũkwenda kũigua woni waku tũgĩthiĩ na mbere tũkĩgayana ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana ona mathĩngĩ marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩtũngana mũthĩinĩ wa ũreri wa ciana no wega tũthiĩ na mbere tũkĩshare maũndũ macio mothe nĩgetha tũkorwo tũkĩanĩrĩra na njĩra njega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na chamo wakorwo wĩna mũhotani ũnjĩre okay mũndũ hinyire *542# wacoka wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na warĩkia wekira ciringi 49 wĩkĩra okay chamo tũnengere motete mũnengere mbeca ciake nĩgetha ikare nacio we mwega Nĩkayofio Emiri we mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya Kiambu. Oha Kiambu. Oha Kiambu. Rĩu rĩ. Nĩ ũkũinyĩte *542#. Ndiko inyĩte. Nĩ wahotana mbeca? Mbeca thaka biũ theru. Wahotana mbeca cigana? 100 Hey, congratulations we maũndũ maku matiakĩagĩrĩra? Magĩrĩra mweri ũyũ. Na maũndũ mothe mathiĩ na mbere na kwagĩra? Maũndũ mothe mathiĩ na mbere na kwagĩra na tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wega mũno. Thank you twakena mũno wa Njirũ itũ. Sawa, thank you nani. Asante sana na no tuĩke mũhotani eko nĩ kũhũthĩra mũtaratara ũcio *542# *542# ucoke thũre kuma box 1 nginya box 6 warĩkia kũhihinya *542# ucoke thũre kuma box 1 nginya box 6 thũre kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warĩkia wĩkĩra ciringi 49 wĩkĩre okay na warĩkia wĩkĩra okay maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega no mbere ya tũngĩte thĩinĩ wa tabara rĩu ndĩna kĩmenyithia ndĩna kĩhana nĩngwenda ngũmenyithie ndũgetĩkĩre kũrĩha transaction fee cia ũgĩtũma mbeca kuma thĩ cia nja ũgĩtũma gũkũ bũrũri-inĩ ici nĩ ndeto njega
Kuna ndara matumaga mbeca kuma nja ya bururi nda gutuma ku bururi-ini wa Kenya. Riu na Sendwave wallet no utume mbeca ciaku digital dollars muigana ro wothe utume uku bururi-ini. No utume mbeca narua utekurihio kindu naki kuri family na arata bururi-ini uyu wa Kenya, Uganda na mabũrũri mothe 110 maria mathirukirie guku Africa. Ndurarihio transfer charges na gutire hidden charges. Ko fund wallet yaku ni simple kwetukira M-Pesa. Uria ureka uratumira mbeca ciaku no utumire mbeca ciaku kuhota guciruta na guciriha na local currency. Uguo ni kuga atia ati ungitumira mbeca kuma nja ya bururi no uhote guciruta na mbeca cia Kenya. Uguo niguo urataririo. Na no ukorwo hihi ni family yaku uratumira mbeca support cia emergency kana kuria school fees ona kana expenses cia oro muthenya. Sendwave wallet iratuma mbeca kundu guothe na njira huthu muno. Ugwika atia excuse me, download Sendwave app na utumire promo ya kameme code yaku. Akorwo ni rita rĩaku rĩa mbere kuriha Sendwave no utumire promo ya kameme, ni wandike kameme code wikire kameme. Ucoke uheo $5 iria igwikirwo wallet-ini yaku wa deposit $10 10. Offer ino igathira tariki 30 thĩinĩ wa June na mbeca ciaku ciothe nĩ ikorwo cigikinya gũkũ bũrũri-inĩ. Mawatho na mĩtaratara gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. O rĩngĩ nĩ wamenya wĩ nja ya bũrũri atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩtũma mbeca ciaku kũhĩtũkĩra Sendwave, na watũma mbeca ciaku kũhĩtũkĩra Sendwave na cikorwo cigikinya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thiĩ ũkorwo ũkĩ-download app ĩyo na kodi ĩyo wĩkĩre kameme. Warĩkia ũguo imagine nĩ ũkũheo $5 wekĩra $10. Mũtaratara ũcio wothe nĩ ũbangĩtwo na nĩ ũkũrũmĩrĩra hau ũguo. Finally but not least, tũcoke thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wega ngũrikania nĩ atĩ no ũgũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca mwaki gũkũ bũrũri-inĩ wahinya *542# *542#. Ucoke thura kuma box 1 nginya box 6, thura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49. Warĩkia wikira ciringi 49 wikire okay *542#. Ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49. Warĩkia wikira ciringi 49 wikire okay, na warĩkia wikira okay maundu maku mothe nĩ marũmbĩtio na njĩra njega. *542#. Ucoke thura kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49, na warĩkia wikira ciringi 49 wikire okay na maundu maku mothe nĩ marũmbĩtio. Ndagĩtarĩ Dr. Becky tũgĩcokire kũrĩa twĩyũria atĩrĩrĩ. Then twĩyũria kĩrĩa tũgĩthiĩ break twĩyũria atĩrĩrĩ. In the same institution rĩ kwĩna mwana ũrageria kũhoria mwaki na kwĩna ũngĩ ũrakia. Na othe rĩ me thukuru-inĩ ĩmwe marathomithio nĩ arutani ĩmwe. Then thĩna wĩkũ? Hau rĩ no mwaka twambe tũmenye atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe nĩ arĩ personality itiganĩte. Tũtingĩoya andũ othe nĩ oru. Ona group yo yacinire ti atĩ andũ othe mena meciria mamwe. Kwĩ ũrĩa rĩu hihi nĩ weak tũrĩa twĩrirwo, koguo we rĩ athiaga na rũhuho na kona hihi tondũ mũciĩ gũtirĩ na attention rĩ, ciana nyingĩ ingĩaga attention cikosaga kiundu kidrama tondu meciria mao makinyite hau. Ni uri ingienda hihi kwira ithuĩ aciari na andu othe ri tutige kurora ciana icio na meciria maitu. Turama judge kuma meciria-inĩ maitu ati kiundu kigima matingĩrecirie ciana ici. Ucoke utige kumarora na your healthy mind, very unhealthy. No rĩu njuke kĩũria gĩaku, ciana ici ci cukuru ĩmwe, kwĩ ũrahoria kwĩ ũrenda gũcida. Tondu character ciao nĩ different, marereirwo mĩciĩ different. Kwĩna ũyũ ukire tutiriga ciari othe ti healthy. Kwĩna ũyũ wĩna wakwa nĩ healthy, wake araima kwĩ muciĩ dysfunctional. Koguo ũyũ rĩ nĩ mũciari nĩ amũcokanĩrĩirie na kĩ, koguo rĩu nĩ arona ũũ nĩ ũru. Koguo rĩu niĩ rĩ tondũ nĩguo cinwo reke nyone ũrĩa meciria make maramwĩra, tondu nionetio mucii gukorwo kind, gukorwo mwega, reke ndeithĩrĩrie. Na no akorwo hihi onake ri to gukorwo onake no emotional nigetha ngerwo no na ni ndamateithirie. Koguo it's really diverse. Na nĩ kũrĩ aya ni don't care, ndiramaka nĩ tũcine kai gũgũthia atia. At that point ikoragwo a point ya temporary sanity. Kasanity kehoka baga kora. Koguo ni moment ya kuigua high. Hindi o marabanga
Niu ni mara imagine tugucina na matire mecira ramera atiriri ona andu makua gugathia atia guti handu meciragia mareciria atiriri twacina tugugia ngumo tugwika you know kana kiruo kiu ni giguthira kana kiundu kiu tutiguka cukuru tamu imwe ona gutikamenyeka ni ithui ona matirikana gwena CCTV ona ndakwa atiriri temporary sanity gwiraga andu umuthi atiriri kanitha iri tondu ni ngutongaragia service tugika internship ri part of the internship twikaga Mathare National Teaching and Referral na committee na hihi no mwakogerere some of those hardcore na ringi ugithikiriria hihi taru ndanathikiriria atumia ingi manoraga endwa ao kana athuri manoraga at that point ona ndari madara ndari muragani akuite agakua yundu kiruo gikamunyita that point akamugutha akamuraga ethi niho sanity yukaga akarigwo nikindeka haya no da ithu tukimu judge tura judge madara no ndari madara no atindikiririo ciana ici nikio njugire atiriri ni kuri na tundu cigereire cikagerera hihi na ndirenda kuga with finality no makaga hihi kwi mundu wagire kuona kana kwi mundu tamenyire no uririkana cio ciana cituri ituheaga kiria turenda mwena uria turi marenda tuone niguo tuonaga aiko mucie wira ni gutuika strict na ndwaragia nao urenda ngoro mwega we we mwana waku ni mwega ndagitari tatandithiria kumenya atiriri ciana cigiciarwo ri ciaciarwo ri mundu amukagira kana kega ino kana gatoi maundu moru na gatani maundu maria mangi mothe then ciana ici cicoka cigathukira ku because tondu mundu agia kana kega you know onda kuga kena kana gaciaragwo ne oremi thiini wako na kungathia thiini wako kengwire mwana wothe agiciarwo ri akoragwo hana very empty atagikorwo hihi ena mathina mangi ma biologically you know like ena deformity ri in the brain ri mwana wothe aciaragwo guo empty clear pure oria rakura ni ithu twikagira kindu thiini wa meciria maka taru ni ndikiri mugikuyu uguo mwana ingiciarira unjaruo-ini na aigue kinjaruo mwana ucio kunyita kinjaruo tondu meciria ni empty that's uguo niguo brain koguo mwana wothe aciaragwo onagikara na nugui onagi ekwambia kuhe behave tatu nugo koguo nie ndekia giver ringi ni mureri wake ni muciari wake maundu maria arona na akaigua na mwana ambagia kuigua enda thank you enda ti aimite enda agikorwo mwana ucio araigua enda maruo ngui rumena niguaga mwana ucio brain yake yumaga interpretaga oguo wanona twana tuingio na Sunday school ugakora kana kaiga no karaguthania indo gageka mwana ucio ungitwiria kuri arakurira kwina maruo maingi muno mwana agagikura tukimwikagira agikinya miaka kuma miaka noti ginya miaka kenda hau niho ngugi watwikirire mundu hau niho watwirirwo mundu personality yaku yekirirwo between 0 and 9 years uria werirwo na maundu mau maingi nimo uririkanaga ria turaria uhoro wa childhood trauma turirikanaga trauma icio cia hindi iyo twekirirwo koguo ri muciari ri ni akikiri na gicunje kinene muno gia ku pray hari mwana ucio ni contributete muno hari mwana ucio no ni hakiri part ingi ya environment okay ni june tugucokeria hau uguo no ni wega mwirori ngurikania ati kwina ni ukorwo kihotanira mbeca thwa kahinda gatari kunene waya thimu yaku inye *542# ucoke thure kuma box 1 ginya box 6 wathure kuma box 1 ginya box 6 wikire ciringi 49 *542# ucoke thure kuma box 1 ginya box 6 wathure kuma box 1 ginya box 6 wikire ciringi 49 wi hau na nuga no coketa the kim huko na ni kwenda tukore na njira njega urabatara kuinya *542#
*542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 49 wikire okay na warĩkia gwĩkĩra okay nĩguo tũkũnengera mbeca na we nĩ woretwo mũhotani wĩ kũu guothe wĩ kũu mũciĩ nĩ wagwĩtwo mũhotani ũgũbatara gũikara ũkĩgeragia nĩgetha tũgũthondeke na maũndũ maku mothe makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũgũcoka thĩinĩ wa tabarĩra Carol Dr. Becky ni akorwa gitwera ndire kira tamatuite Betty ni tondu Betty ni siko tũcigituonia rũkũngũ taũni kahe Betty wako ire character development wambe mutumia akwetagwo Betty no ru mandora makoto thĩinĩ wa scene iria ni Betty ugure kwa natri aikuru mwana aciaragwo empty na nĩ jutwa tukuthi muteithĩgie na environment ri ruru ya muciari ni riku muno nigetha kwecio mwana wake ni atuika kiria we arenda wambere ndakena muno ni tondu clarification iyo ni kwa andu aingi meciragia mundu uyu mugima uguo areka ri ni mundu mugima ureka ni ona nijitikitio na ihiko citiuragagwo ni mundu mugima ciuragagwo ni kahii na kairitu true very true yeah wona mundu agikaona watungana muthuri munene na kubara areka uguo tiwe ureka uguo ni kahii kauge thiini wake so thank you ndagitari ni ku explain uguo ati muciari ni agirwo ni kumenya ati kuma riria mwana ucio enda aiguaga every emotion njega njuru na nikio mwana ucio ni amenya thauti ya ithe thauti ya nyina ni amenya ruo he kana mami wa wariraga muno na ni ukoraga aciarwo kaiguaga niki hena mirimu nginya imwe twinayo mirimu andu magiaga na marutire nda ya mami wao no twe busy tukiblame irio nake na maundu macio mangi mothe togo ni kurora kuria tuthiete so hindi no waciarwo hindi no mwana uyu waciarwo empty to muciari tu wina responsibility ya kuihuria to muciari onake na limited opportunity ya kuihuria ngirathi ino kuihuria mwana uyu limitation yake yukaga haria infancy ni hau niho angiambiriria hau niho na full control so hau niho na nikio twiragwo ati nginya hinya wa gikuo na muoyo wi thini wa rurimi rwaku aciari amwe nginya kiria marauga na kanua kao kuma kiambiriria gaka ni kairo ta sowe ona da marakarama watukitie mutuo wambagia we mwene na kiria woiga infancy ri kwina nginya niho nginya mwana aiguagira the matano kana patano negligence na mundu aciragia mwana daresi hakiri cia mwana citiranyita negligence ni kuga atia negligence ya mwana na ya mundu mugima ni totally different negligence ni kuga atia hindi mwana aigua atiganeirio wareka mwana korwo ni kumuhete diaper urekaga ikare na mathugumo for longer ndumuthambagia kana kau ni ka registerga kana kau rire wathikari kwathi ugakera kira how you handle kira amwe andu amwe makiraga umuthi nto ni merirwo makirage kuma maria nini angi nao maragia manirire to matiiguagwo kwao akira wanagirira tondu mamu wanyu na baba wanyu matia kuiguaga kana wakorire kwanyu ni kwanirirwo kwanagirirwo so hingo ciothe undu uria wothe ureka nginya ugithi wira-ini ugithi kanitha ugithi kundu guothe ndenda wambagie kurora mundu na kuona formation yake so muciari na responsibility ya kumenya na nginya ni njitikitie kwa Ngai kwina kiurio gacokia kwina wira waheirwo ni warutire ndungikora we niwe muciari kana niwe guardian wa mwana ucio no we munyitana tuge Becky ni murata wakwa twanyitana tugucukana mwana ucio hau tukaria urua Beatrice tukaria tucoke twirage mwana ucio ndakaragie uru mwana ucio iguaga kindu giothe utiri kindu ataiguaga so ni wagirwo ni kwamba kuirora ni haria tuga muciari ucio ambirore uguo rera muciari uguo rera na mwana by the way thitiguo mwana stage icio ndekaga uria uramwira ekaga uria arona so tidaga gukina agake no we mwana aguthomaga nginya ni wigira nyumba mwana akamenya kana wi murakaru kana nduri murakaru mwana ucio ni amenya riria kurarwo atumia ingi maranjira ni njikaraga kiko-ini giki ni undu wa ciana ngamwira ni hindi wa break ciana icio ni hindi urasi break tondu nikiureka ungiathia nginya kuiya mbeca ndigetha rehere mwana no amenya ni cia kuiya ati we ndurenda kwira mwana waku mbeca ni ciagaga ni ndurenda kumwira mbeca ciaku mbeca ni ciagaga we riria kanene hakore gutironeka mbeca karigagwo ai kariki ni ndiraga mbeca na mami matiagaga mbeca wewe mutumia hau uthiaga ukoragwo na relationship hana haria kana muthuri ugecira mwana ndamenyaga mwana utiri kindu mwana maringira nginya thimu-ini yaku yes the same way ino ni point ngoretwo ngigeria ku encourage muno aciari the same way we express rimwe ni urakaraga rimwe ni ukenaga the way you express your emotions no mwaka witikirie no thomithie mwana waku ni sawa kurira
ni sawa kuga mbu ni sawa gukena nigetha amenye gukugĩa na healthy way of expressing emotions. Ungirora ciana icio twari horo wacio ri ni hena iria ciagite a healthy way ya kwi express makona no macinire kana mahure mundu kana morage mundu tondu ni muciari umwe mutuire ati ndirenda kurira mbere ya mwana ni njira mundurira the same way thomithia mwana about grief indo ni cithiraga kindu no gikue mundu no akue so mwagitutua mwana ati ndaranyita undu twina thina muingi muno wa gwiciria ati kumetaritwa mwana atiri mwana uyu onake hakiri akorwo fuli ena hakiri ciake ni kuihuria thia yake ihuragia na ni absorbaga nginya energy nduri wana kana karoga mutumia aingira mana mamu wao ni amuthuire kana gatiga kuonga to nginya iria ni riarura kana kau kanini ni kana mundu akaingira kana gakarira na gakarira because the soul is so pure no energy yaku ni yarega so kuma umuthi turorage ciana citu tari mundu na tikumona tari mundu mugwe no murwe ni mundu wokire na umbo wake wothe no kuihuria uraihuria but so be careful urathie urauga atia ureka atia weri wiraga atia mwana ni aragucia energy yaku mwana ni aramenya. Okay, you know, then it's come to beat history ya tiriri. Then kulikana conversation day with Dr. Becky na Karo ule moroiga ri. Moroiga eti ni responsibility ya muciari gwikana mwana nigetha hote kuform mwana uyu kiria gatwika. And considering how busy we are. Wina wira ni uraroka kuri uraruta wira mundu na mawira mara mangi mothe. Ni wonaga rimu aciari tuonaga takurira tari wira. You know, is a responsibility. No na gata tuwega uhoro ucio na ugicokagia kwire kira tureyuria atiriri niki kingituma ciana thiini wa thukuru kwina amwe mara behave mena ngoro njega na arege the same time ni gukenerera marakenerera u no nditikirie ndimuhe karugano kanini tu nigetha acokie hau ndirari weekend ino handu ndirari na atumia muritu ugite mwana wa mbere aranjirithia atiriri ni busy muno ndarona mathaa ma kuongithia please help me ko explain to that turamuria gimutumia urari hau mukuru amuria ati waiga atia ndangiongithia mathaa macio to ni arathi wira so ugicokia please okeria nginya ucio nyambe njugi atiri mwiroreri na ni ndakena muno ni uguo tura ngoro citu irahota kunyitana when it comes to kumenya ati niguo mwana umwe akoro akiumira atuike mundu mugima moko maria maigirirwo mwana ucio and that is very good. Now mucie niyo cukuru ya mbere muciari niwe mwarimu wa mbere na niyo ibuku riria inene muno mwana angithoma ko twambe tuigirire statement icio igiri hau uguo haya wacoka anjuria atiriri kana muciari ni atuika busy muno kurora mwana technology ni yokite no ni ikite maundu maingi muno kwina e-trade e-court e-what ni tugwika maundu mothe no he kindu tutakuhota gwika gutire hindi tukuhota kudelegate parenting etuika ireko ni tukona e-parenting that one will not happen ni ndiramenya no twatengania muno gwetha mbia na especially kariri tondu no twakira ukwe ciana igithome wega maikare wega na ni turakiuga atiriri tutikwenda kurira ciana na thina uria twarerirwo naguo no riri no wethe mbia muno ugicoka kwihugura ri mbeca icio ri nicioka gutwara nacio nicioka guthi gutwara ciana rehabilitation center ine nacio no ni wethire ni wethire mbia no ugicoka kwihugura ciana niciorire ngwikwenda gukwira atiriri hwaino umuthi na tarani enzangu ona ndirabatara muthenya mugima gukorwo na mwana ndagika icio igwe na ciana wina mwana ucio ri uramwira atia he murugamo witagwo atiriri wa psychology social learning theory social learning theory yugaga atiriri ati mwana athomaga na kuona gukofia kuiga undu ucio hakiri-ini na baadaye ri gukauruta no gode bise muno ta nyina wa ngari njitagwo nyina wa ngari no gode bise muno ta nyina wa ngari no uria ndugamite ta muciari ri ona de bise ri mwana ucio he ndu arathoma kuri nie ona itamwirite one kaundu kau akaigirwo niko to ni arakona kena muciari wake koguo to nginya ati ukona mwana mara 24 tondu ni tukionete type of parenting ino iretwo neglectful we hau na mwana waku mother 24 no mutiaritie na ona mutiramenya na bega
kisa na maana inyuothe mweke mwi mutandao no wekuo you are very much available nduhana nyina wangania uria wekire we ruthuri na ne hende arendia mboga ciake hau uguo and so on and so forth no wekuo but your parenting style ikona shida na ikona shida namna gani you are there wekuo no nduri kuo haya niturareria horo wa parenting tugi atiriri he muciari aroria hau atiriri riu aya makirire magitoroti no gutoroti which is the best parenting method kana ni urari uriku mwega nyambe njugi atiriri na niguite tukiambiriria gutire cukuru atirathio ati gori university yana degree yake ya ureri actually o graduate giroro kou no gicokaga cukuru ukirera ciana we muciari uhana atia he muthemba wa ureri witagwo authoritarian parenting haha riu ni o dictator na ngwiciria ni twagereire tukirerwo ni aciari itu ni makoragwo me hau ugo dictator-ini muno haha ni haria muciari ugaga atiriri ogwika utondo ni nie ndauga guku ni gwakwa ugathoma masheria ugathoma sheria no ndukuga ati ona kwa gwika uguo ri ndukuga ati wa gwika uri ukuherithio na njira ino haya this parenting ni ukoragwo na mahera maingi muno na gutigorwo na kuhurirwo ruhi ona riria weka kaundu kega ndurahurirwo ruhita mwana koguo mwana uyu akuraga na guo ruingi muno iyo ni utwarerirwo nayo akarona na guo ruingi muno na guoya na ndarenda kuhitia tondu ndai na tondu tiate ni mwega muno araga kuhitia tondu kuu kuhana haiti haro ria kuhurwo riu mwana uyu agakura eriri wa gufuata no akinya handu angihota gwithathaura atuike riu nake riu gutire handu ciari icio ti nyingi muno ri akaumuruka and now that is where I am going to gucokia riu kiuria kiria giaku kia riri how comes umwe ni aumire agithie kuhumbira kuhoria no nginya akiri atia ni athire agithie gwakia ndandienda kwamba kuga aumite authoritarian parenting to no tuikuruke hau one tuchanganye turigwo aumite parenting style iriku iyo ya mbere riu niyo ndakwira authoritative ya keriri ni authoritative ni democratic riu ha ni muraraniria na mwana we ngugi ona waga gukuruta wira uyu na we trip yoka ndigakurihe koguo ni urerwa atiriri weka u riu maumirira ni maya ningi ugacoka ukerwa atiriri ni uranyitire urari na D kianio kiu kingi kirathirire na ndona no ambata no ya D+ ni wanyita D+ ukahurirwo karuhi njira ni weyo na ukaheo warmth family-ini as in utire na haro nene muno tondu ni mwaiguithania katiba ni marataraniria haya mwana ri uyu nake umba guku guo ri ni athia na kuma cukuru-ini ena koruga ruga githemba na kwiihuria tondu na ni haria aumire D agithie D+ ri ni ahurirwo ruhi no nderirwo atiriri ndendirie ng'ombe ngitwarire ngi cukuru uri ungi wa gatatu hena permissive parenting riu haha guo ri niho muciari ararerwo ni mwana akarerwo muciari akarerwo ni mwana haria riu Karo we form 2 ukiara mamu wanyu leo nataka kwenda kulala kwa kina Jonte mamu wanyu ndaenda kulia Jonte mu yetu kana ni mwana ke kana ndonda kumenya kana ni ari kwa ngimarathi gukoma kou no urabatara mbere cigana cia guthie kou ndrorio muciari mwana ni urakurera urafuata sinene haya mwana uyu nake riu permissive ri ureirwo guku ri umenye ndarerwo no guku gutikoragwo no koguo athie cukuru ri erwo no ri lazima no nginya gwiko atia no nginya aseme katambe na watati ile tulisema tukianza then ya mwisho kabisa ni ile neglectful haha riu ri muciari mwana ni gukura arakura ti kurerwo ararerwo no guciarwo aciarirwo tondu na riu ona design ino riu aciari aya nini muno aya mekuo riu anini fiu na ni tondu wa technology riu ni marakora nio mararira ciana na some not tiothe na iyo ya neglectful no ndaramenya tondu ri gituraga thimu-ini no ndarenda kurora mwana no gukura arakura no ti kurora ararerwo koguo mwana uyu agukura atorĩtie atiriri no yakawikara ukihutagia mwana that connection is very very important no riu mwana uyu ri gutie mundu ramuria ora no arire hau
agekiria toro tie mundu ramuria ararera ni tondu wake ha riu mwana uyu twamurekereria ni athie na kuu cukuru-ini ri agukorwo hana atia. Number 1 ena gikombe kiria ndagitari akuaga gitari kiyuru na gikombe giki no gikuyurio ona ko ni muthango ukuyuria koguo akinya kuria ri no nginya arigeria gwetha njira ya kuhurirwo ruhi ona akorwo ni njira ikurutithia andu maithori. Haya ni nyambirie na kuga atiriri turoraga tugathoma tukareproduce undu ucio wekire atia ucio twathomire. Haya ni ndikio ciana icio misi yao tutira kuma crucify muno tondu tutire na finality tore ndagitari augire no riu ri mwana uyu ri aumite mucie onire conflict kana haro igithathaurwo atia ringi tokorwo umite family haria mwahitania thaburia kahitia gutu ikarika ruthingo muthango gaitika. So what kind of a child are you raising? Mwana wa guthie riu oya atiriri yes cukuru gutire na thaburia no nginya atumire some level niguo kaundu gae kahitukeri mucio ni hitukeri no nginya ariki ate aritumira aggression. Aya mwana uyu ri ono marekire ri iyo no marekire to gukorwo ni a cry for help ni gwetio teithio na njira ingi to ringi matithikiriirio na ni gwetio teithio na njira ingi ona mwana munini akirira ni mwana ona rimwe ndarira katoni aenda kurira ni kuona ni ta igi no irwo muno akona kiriro ta gwika atia gikurehe anja haraka muno kana kamera kurehwo mwena wake haraka koguo ona ciana ici ona riria ihititie ria muthemba uyu ri reke tugerie kuona mbica nene o tukionaga haha uguo hena thina wa mitugo ri reke tugerie kuona mbica nene no gukorwo he handu nao maraigua na kitagwa atia emptiness na emptiness ino ri ni irabatara kuyurio ni kindu na riu riria kira giukire kuyuria riu nona riu niho maigua marakingirire koguo ta ciari tukamenyaga atiriri ni ndiramenya ringi uria tweciritie tukiingira kihiko-ini kana tukiambia family rege tiguo gwaikarire no ndugatue matua kana oikinya riria riratuma mwana athome undu moru athie ku reproduce miaka iri guka na nikio ona atiriri bwana Ngugi ona mawera-ini kuria turiri ugakoraga ni murahitania na mundu ucio muno no karigo mundu ucio arakunyararira ki no watuiria muno mundu ucio na uru nawe ni haria ni uria akorire uria rirwo na ria mamuthiurukiirie na gap iria nayo ya unfinished business ringi uhana girlfriend la meda lete rake ni aranjarira so ndukamba guthie break hanini muno no ni gwenda tugicoka tuyuria atiri then ithui gutige kira tugitwaragwo gia parenting there is no mundu ageragia in his on her own way do you think aciari era twikotoro aciari tu makigeragia kuringana na gwakiri ni tugubatara kuthie seminars ndeta tugwika muciari wa kahinda gaka egubatara tuthie kuga ati riu ni generation ino ikuo tondu mwana ni mwana tuguturwo ati akorwo thiini wa gikombe empty tugwika atia tukurera ciana atia tondu tutiagina chance ya guthie thukuru tugithomithio ri tugwika atia macio mo tuko tukirora thutha wa kahinda gatari kunene na tugagucokeria ngatho cia manya tondu twanita mwene thiini wa tabara ya kwibanga no wega ngurikanie ni ati wina mweke wa kwihotana na mbeca uko wa Kameme TV wetikira kuinya *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikio kira ciringi 49 wikire okay *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 wikire okay ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kunene. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer and high blood pressure.
The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twandite mwena ithino wa tabara ya kwibanga turathio na mbere gukorwo tukeria horo wigi ureri na ciana citu macio mothe mo turakorwo tukeria ho ino muthi na muno makiria tugithina mbere na kunyitanira na kuhoya na ciana cia kure utumishi ara marakorwo makiona mwaki na makigera maundu maitu na tukigia maundu macio mothe ni matuhutitie na njira nene muno no mo turathi na mbere tukiuria hi tugwika ate tondu oro mundu ni muciari ni wanu yothe yatha tukota kumera na njira hana te thini wa tabara ya kwibanga ni mo turathi na mbere tukiaririria no wega ngurikene ati ugithina mbere na kwibanga no gukwirite kwina mundu tuko tukirumbuia haha mundu tikire kuya thimu yake ahinya *542# *542# acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 *542# acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 arĩkia ũguo ekira okay *542# acoka athura kuma box 1 nginya box 6 na arĩkia guthura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 na arĩkia gwika ũguo ekira okay na maundu mothe no maguthi na njĩra njega gicoke na mbere gakumenyithia ati ni uragieka ntondu wa exchange rate uko cikiambata o ringi kwa ihinda gwa kahinda rimwe hindi ria kwina kindu gitagwo fluctuation mbeca ni cithia cikiambataga na cikicokaga thi hihi ni uragieka ntondu wa uhoro ucio riu twina ndeto njega muno kuri uratwirora ni ati Sendwave wallet iraguteithia kugitira mbeca ciaku hari dollar imwe ya muigana wa $1 US kana USDC dollar imwe muigana wa $1 US mbeca ciaku cirikaraga ci linked kuri US dollar na no cirute ihinda oro yothe ugicibatara no ufandi wallet yaku na njira huthu kuhitukira M-Pesa kana usave ni undu wa ngucu ciaku na utume digital dollars makiria mabũrũri maigana rimwe reke gutarĩria na ikuũ kĩgokota ũkorwo kinyita ii aikorwo wina mbeca ciaku tuma kuma nja ya bũrũri riu turekire turakumenyithia hagitagwo Sendwave wallet ire guteithiria gukorwo ati mbeca ciaku tira affectagwo ni fluctuation ya ati ya mahinda kwa mahinda riu no hota gwika uguo aikorwo ni hota gusave mbeca yaku kwetukira wallet ino ya mwanya muno turakorwo tukumenyithia twakwira atiriri ino ni njira huthu ya kumanage mbeca ciaku kwa mahinda maya maritu ogwika ati uko download Sendwave app umuthi na uhuthira promo ya Kameme akorwo ni itara yaku ria mbere kuhuthira Sendwave utumire promo code ya Kameme ni uraheo $5 iria urekirirwo wallet-ini yaku wa deposit $10 offer no igathira muthenya wa 30th June Sendwave wallet na no utume mbeca ciaku guothe bũrũri-inĩ na mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩra kĩngũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũkorwo kĩnyita tũrakũ introduce kĩndũ gĩtagwo Sendwave wallet iri urabatara ukorwo download nigetha umikire thimu-ini yaku nigetha uhote ukorwo gutuma mbeca ciaku kundu ngurani na mbeca ciaku tira affectagwo ni fluctuation ya mbeca no uhote ukorwo ugicave thiini wa Sendwave wallet ino no uhote ukorwo ukienjoy mucenjania wa mbeca na kirathi kia iguru na njira huthu muno koguo no uhote kumikira thiini wa thimu yaku no urabatara gwika undu muhuthu muno u download app ino kwetukira wa download wikire Kameme code ucoke ukorwo kimuhuthira kwetukira mutaratara ucio ndakorwo ngigutarithia nigetha gutigira ati mbeca ciaku ciothe ni urikaraga ukienjoy agata rates cia kirathi kia iguru na mbeca ciaku ni cikarite na njira njega njitikire ngurikenete kwina mundu ngurite turabatara kuhinya *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikia wikira ciringi 49 njuke ngunengere mbeca Lewis we mwega Lewis? Hello. Wara waku?
Mwega. Ona niĩ ndĩ na ũru ĩ. Ndaria nao. Niĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja kuma gwa kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV ĩ. Okay. Rĩu ndakũhũrĩra thimũ tondũ thimũ yaku hena kanyamũ kaingĩra. Kanyamũ ndona. Rĩu rĩ kaingĩra mbeca cigana? Kaingĩra 132. 132. 132,000. Hey, congratulations. Thank you so much. Na maũndũ makwagĩre mwana witũ na maũndũ mothe mathi na mbere gũikara wega. Thank you mũno. Thank you Setagwo Lewis na nĩ mũhotani witũ wa mbeca na ahinyire *542#. Na niĩ hatĩ handũ ndĩingĩra thĩinĩ wa kĩtaitano gĩkĩ we ũrahotana wĩna ngakũhũrĩra thimũ ngakũrĩhotania mbeca cigana. Ũrabatara kũhihinya *542# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 49 wikire okay na warĩkia gwĩkĩra okay maũndũ maku mothe makwo makĩrũmbĩtio na njĩra njega. Mũnyere wa waya mĩtambo-inĩ mũno na andũ aingĩ mũno marathi namba kũmakinyarĩkĩra hwainĩ ũmũthĩ ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Sivo itũ gĩtoka maua wa mwĩkora mwena wa escarpment tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe no megũthi na mbere gũkorwo makĩgacĩra na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. No tũrathi na mbere thĩinĩ wa tabarĩra wĩra wa gũtangatha ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ batara gũnyithanie maũndũ macio me mothe. O mũndũ na kothi yake. O mũndũ na kothi yake. Tũgĩcokereria he ũndũ tũkuĩte Dr. Betty ũgũtwĩra atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo ndathikĩrĩria maũndũ marĩa tũraria rĩ nĩmwe nĩ tũ ignoraga kwaria atĩ tũkĩambĩrĩria nĩ twaririe ũhoro wa narcissist na andũ aingĩ meciragia narcissist nĩ athuri. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ nĩ mũthuri. Na we wĩ mwaria mũnene ũkamwĩra rĩu nĩkĩo ndamwĩra tondũ nĩ mwaria mũnene rĩ arie ũhoro wa aciari arĩa nao mabreakirwo either mabreakirwo kana whatever reason yatũmire matuĩke narcissist na mũno manyina marĩa narcissistic na effect ĩyo he ciana icio tondũ maita maingĩ nĩ ũrakora ona ciana rĩmwe rĩ tutikwenda gũkĩma encourage atĩ ma diagnose age tondũ nĩ araitĩte nĩ me diagnose aga mwana nĩ ũkoraga agĩkwĩra but mom is toxic. Mom is the toxic one. And dad is the toxic one. Ona nĩ wega anyithani na rĩrĩ some of us do nini ndikana kanini mũno 4 years old Breso na rĩmwe rĩ na nĩ ndikangĩ ga 3 years old nĩ njĩra gũthiĩ ngaikara harĩa Olive gũikarĩte rĩu Breso akanjĩra kwa nini baba unakaa mahali kwa wenyewe. You know to us tũkĩrerwo rĩ ndũngĩahotire gũcaution muciari waku in such a way then asini tukuma hena ka understanding gucire Dr. Betty ni mugututeithia tumenye hatiriri ati generation itu ni angiatwirire undu tukire na tutikushoni na tutioye offense naya matirakira no aya matiramioyo guo so ureta tu gwika uguo riu tarajira mwana ucio tunganite na narcissistic kiria parent kuragwo ni kumuraga riu nyambĩrĩria atiriri kihinda kiria twareragwo ri aciari itu maimite thĩinĩ wa ũkoroni. Ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya ũkoroni na nginya matingĩaigire maheagwo dictatorship and all that moka ũguo koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ gũtiakĩrĩ technology moĩ nĩ ũkoroni na nĩ ũkoroni na nĩkĩo ona twahũragwo no kerwo ũhĩti ũrĩ na warĩra ũkahũrwo wakurira ukahurwo arakenda wiki atia tune depressed ko ni mari na maruo maingĩ muno makuite na maruo mau mathiete magitunengagiriria aciari tu matiatwaragiria ni ko shout ko wona ithuĩrĩ njiraga tondũ ni ndingona generation igĩrĩ ndi uyu mukuru ucio ni ndashautĩire uyu wa Gen Alpha rĩ akwiraga mam slowly I can hear Wala akuragia urahũthĩra thauti ya Gen kina tũmoanĩrĩre ni na ngari gonyanĩrĩire ko kari aya it's not too serious it's not that serious ona kumwira hingũra gate thimũ-inĩ nilisikia ukaribu na nduru urarugama kana kuma nake na makofi njuge atĩ parenting yo ahĩndĩ itũ rĩ yarĩ very different na nĩkĩo andũ acio rĩ matio aciari tu matio wendo nĩ kuga atĩa moi provision nona language yao ya wendo nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũthire cukuru nĩ mũrĩire hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara nĩkĩ kĩngĩ kũu nĩ kũnania mwana kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩrĩkũ kĩu na nginya ona to muhaka uthie cukuru ona no uthie ukeethere
mbeca cia thukuru koguo nĩ twarerirwo na kĩũkoroni kĩho tondũ noguo makĩũĩ na ithuĩ tũtiarerirwo tũĩ wendo nĩ kuga atĩa nĩkĩo na twaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ ona kũngĩthũka rĩ ũcoke kwanyu ũragio atĩrĩrĩ nĩ ũrarĩhĩrwo nyũmba nĩ ũrarĩa ciana nĩ irathoma nĩ ũrarĩa ona nyina wa mũhĩa wĩ mũtũrĩku kĩo kĩendaga atĩa nĩkĩ kĩngĩ wendaga ona ithuĩ enyewe rika ritũ nĩ twĩranaga atĩrĩ waku nĩ mwega akĩrĩhaga gĩthomo wakuona ndarĩhaga tondũ tũtiũĩ wendo nĩ kuga atĩa rĩu no aya angĩ moka rĩ manjia kuona atĩrĩrĩ tondũ wa tekinoronjĩ haiya mwana no athikĩrĩrio mwana no arĩrio rĩu ĩgakorwo very different rĩu ngwendaga kuma haha mũtaranie kuma nĩ ekugĩte atĩ aciari marere na stages icio matingĩrora tondũ ugire atĩrĩrĩ Karo aciari aingĩ maigaga atĩrĩrĩ na atumia na mananjĩra njikaraga kĩhiko kĩu tondũ wa ciana niĩ ona tũtiaranagĩria niĩ ona tũtiĩkaga ona tũtikomaga bedroom ĩmwe na mĩciĩ mĩingĩ mau nĩmo maruo marĩa mekuo mũndũ wĩna ruo ona mũngĩtinda mũkiuga atĩa akũruta ruo mũndũ gũtararanĩrio ona ndoĩ kwaranĩria ciana koguo tũtiũĩ kũrera koguo tũikaraga kũu nĩ ũndũ wa kwĩhitha gũthũkia tũrathũkia ciana makĩria moria hihi na ni tutire hakuga andũ mehere kĩhiko-inĩ tondũ rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo toxic tũrahe ciana toxicity iyo tondũ aciari no igua twarerora kĩo toxicity na ithuĩ tũgatuĩka toxic tũkendwo nĩ endwa toxic ni una rĩmwe nĩ njũragia atĩrĩrĩ andũ na nĩ ugire wega andũ aingĩ rĩ ciugo igĩrĩ ihũthĩrĩtwo mũno toxic and narcissism na gũgakinya handũ ona ũngĩaria na mũtumia kwĩraga atĩa mũthuri wakwa nĩ toxic na nĩ narcissist no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ we nĩwe wa attractire na hena kĩrĩa warĩ nakĩo wa attractire tondũ rĩu nĩ ruo warĩ na ruo koguo onake ũcio no toxic na nĩ narcissist no tondũ tũtiũĩ kwĩuga nĩ ithuĩ rĩ wonaga mũndũ ũngĩ nacio ciana citũ o kĩruo kĩu tũgagĩcinengereria na nĩkĩo makinya cukuru matirĩ na mũndũ ona hanini na wĩtĩkie tũrĩ toxic rĩ nyũmba kĩruo kĩu tũkĩneanaga no ũngĩcemania na aciari aya na gũkũ nja nĩ araika ona ũngĩmona social media makĩaria nĩ araika kanitha nĩo moire moko na igũrũ na ũcio ona matina ona ndonoria mwana atĩrĩrĩ ũraire atĩa mwana ona hauka ona no ithuĩ tũrahĩngĩca ciana tondũ maroraga makaga ũrĩa nĩ mami ũrĩa nĩ mami moko me igũrũ ũrĩa nĩ mami ũrahuyũka kuga kĩhe atungatĩri maĩ na atigire ona baba ndananyua ona kĩ ona ndaragĩria baba witũ na matie ũrĩa nĩ baba ũrahunjia harĩa na araire akĩhũra mami ciana ici irakũrĩra gĩthigithanio confusion makamena maũndũ mothe tondũ wa pretense ĩrĩa twĩ nayo arabu twĩ thĩinĩ wa era ya social media angĩkorwo gwĩ kũndũ gwĩ fake nĩ social media fake no ĩtũme ũthiĩ mental hospital ũkĩenda kwenyerania na ndũrĩ kanyamũ kũu nĩkuo guoya wendagio na rĩu ũguo noguo tũrendia guoya nyũmba tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩkĩrĩ social media ngĩaria mwana akahĩtũkĩrwo akaigua ũrĩa ndaranire akarigwo owe no mũtarani na oima mũragia atĩrĩrĩ really no rĩu tondũ ndĩrahota kũnjĩra riri rĩ kĩũndũ kĩu arathiĩ gũkĩrutĩra na nja nona kĩũndũ kĩu arathiĩ gũkĩrutĩra na nja koguo ihinda nĩ ikinyu twambe twĩre atĩrĩrĩ makaruo rũu nĩ ithuĩ twĩ naruo ona tũgĩtwaragwo stages cia icio ciothe cia ũreri tũrĩ arwaru then is it ciana ici cironania reflection of how we are no njugire atĩrĩrĩ nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ ngũgĩ atĩ part ĩmwe
ya maundu maorona makihana ni projection ya mucii. Exactly. They are reflecting uria ithue tuhana. Ni mararuta maundu maria ithue turatwaranirira. Na reke ni ngwariria tu aciari othe ni turetua muno ni uramenya fiu regi muhingaga bedroom ukarwira na bedroom ndenda gukwira mukiuma ciana ni cimenyaga tension kiu gikou na ciana no ikunaritire koguo korwo twahota guthondeka miciiri na andu aria angi aya toxic metuaga wira wao no ega kwi mwana tukagayania ciana ati ni mami ni mwega thoguo ni muru muno kana muthuri akoya ciana makagang ni ona mokaga therapy ukaigua njira atiriri ni ndaruma mutumia wakwa ona ciana itimwendete ngamenya kiu nikio kiambiriria we wanje kuga ungikaigua mundu akwira atiriri ciana ona ni ona ndikun tondu ciana ni ciendete ukamenya muci ucio wina thina na njoke njuge undu ngugijitikiria njuge turathie social media ni ngacambia ithe wa muhia o ciana ni ngacambia ithe wa muhia na ciana ciakwa no irona urenda kunjira matiguthi gucina cukuru niki ngiugagiriria ngiugaga ithe wa muhia ahana na muhia nona ni ngori tukaruta bara imwe tumenye ora tukudiri nacio tondu mau ni maundu maria turekera ciana o uguo twiga ni projection ya micii itu na tutige kwihitha kanitha-ini kana maundu-ini kana kamweretho-ini ona niguo ngwenda kuongerera hau ariri hau ha muthuri na mutumia niguo no ngwiciria twina uhinga mwingi muno to a point nie tutunganaga na Beki tugagucuka Beatrice tukaria uru waku ciana cikiguaga no woka tugakwa tenderesa kana Yesu so ciana ciraroraga uyu cikarigagwo andu atikurumana ni matigucambagia uria mamukaribisha atia haya rora twaikira muthenya wa ithurano reke riu thece cindano heo iho twaingira twathurana twarikia thutha wa mwaka thutha turaruma thirikari iyo iku o ithui so mwana uyu ararigwa o ithui twokirire tene o ithui ukihoya ukihingaga karigwa atiriri where are the standards so either nie nguthie ndihithe nie nguthie ndanene ha gutuika hinga tamami na baba tondu ni uhinga mutheri wiku na nikio nguthi social media njuga hi I'm good joke enjoy mukanda day because I'm not happy I am kana nguthie nyumire expose uhinga uria ngurite naguo so to thini wa relationship ya muthuri na mutumia ona uria waragia iguru ria boss yaku ona uria waragia iguru ria iguru ria mundu wothe mwana ucio ni akoragwo akirorera na hypocrisy yo ndihithikaga wega wa gukorwo wihinga ndingihithika uhithaga hani mami anjiraga atiriri ukuhitha no muthenya umwe wa mithenya no ukariganirwo na no tugakuona koguo ini shoti aciari tutie gukorwo tuhanda kagoti karia ka Yusufu ka marangi maingi so gitunguru kiria ugire gia ciana ici ciratuonia saidi ya turenda rio na itho kiri uguo turameka niguo ona tiga ona incidents ina iroimire ya utumishire in recent times nitunete ciana nyingi cikiita exactly even according to our understanding ukarigwo mwana ucio ni araheo irio ni araria ndai na kiko kiramugia ta ithwe ukarigwo niki mwana ucio ekorwa akiita ni tondu waki tondu mwana ri ni mugima in their own world they are adults in their own world maundu maria makugia we makukikori ni aragio ni maundu marata njugaga atiri na ni njiraga ciari nuona ona breso waku nui ni agiekaga akinya cukuru tondu anga no wire karamu gake akafunja iyo ni stress nene muno na ni njiganu ni stress nete yo yakiriko giaku anga no rire irio ciake uyu ndana cia nani uyu eka aginya furana yake ni aburu gukira yakwa tondu hau niho ari no ru tondu ndi busy ri maundu maudira aciari tumaroraga na ugima wakwa niu niki kiramagia ndimutwarite international school koguo ni ithue aciari twambe kumenya atiriri twambe twe deal na ithue na ni kore aciari aya metuaga fake ga mbere ya andu
wambe wiaure kuthi uhone ni njui ni tondu na ithui twakirendirwo non assist aciari itu makuhuraga coka gugoka kiama kwanyu atumia mucemanio komageithie no rute wira no gero rute wira na ndi ugomba arere gwekiritwo tukimenya gutuika fake. Okay. Beatrice. Okay. Na nyongere kaundu kangi ndagitari maundu macio ndagitari uga uhoro wa ciana kwiyuraga. Riria mwana ucio areyuraga ni tondu waki rimwe anirira auga nenda kwiyuraga ri matiko makenda kwiyuraga mako magitio teithio attention no riu ri hari augire na kwiyuraga ri response iria yokire ri na ni woneta maita maingi muno even on social media mwana karoga makagwa ne self delete myself self deletion self delete no response iria raheo ri ikamutuma ngwenda kumenyithia mwiroreria tiriri mundu agikana uga ni arenda kwiyuraga ti maita maingi makoragwo makienda guthie muno makoragwo magitio teithio na ndagikeyo ri hakiri ciao ikoragwo ci ndwaru koguo ugikana mundu ni auga ni akweyeheria kana ni akwenina tafadhali ciugo igiri ciaku cia mbere irio kumwira ri nicio ikumutuma kaburi-ini kana kumucokio kuma na gukauka kaburi-ini. Then ndwega tukiuria atiriri then ciana ici turakorwo tukirera na maundu maya mothe na no ngwenda ku blame church na munjitikire ni blame church because ena andu macokete ati mwana waku arema hena kigongona nginya kuria ofirite what do you say nitukwagĩtie ũhoro ũcio nĩ tureheria ithuĩ tukambia riu tukanengera andu angi hena kigongona na ni no nguku join hau ati kigongona kia first born akurwo utware mbeca nigetha mwana akurwo ati tondu first born anga makoragwo na mwana ucio no gikoni first born kirie na kio ri ni ruo ruria umukuithitie tondu ndukoretwo present tondu ndukoretwo ukimurera ukoretwo na maruo maku koguo no wambe deal na maruo maku nigetha utuike muciari eheria mathina ma kigongona ukitwaraga ngakarutirwo mburi ati tondu gutiaracitio gutieke na we nduoneka mucii ndureraga mwana ona kiragwo ati anga kwina generational curse utikoragwo generational curse kiria gukoragwo ni generational traumas shumete ndia kwira makira guhejo hitari yanengera no utire mami areretwo ni dictator nake akindera nani ndi dictator itoe wendo ndirarera dictator ara turarera tha ici ri matingĩigua rugano rou technology yagiukire ndiramwitikiria ko ati uguo ati riu ithuĩ mami angiandorire uguo ngamenya uria araiga agukuria niki kiuru na tukimahe technology nicio iramarera tukiehera kigongona giokira hahau so then na watungatiria yari magateka advantage to nerenda mbeca of course riwe uguturorutithagio magongona kimutwaragira mbeca no ririkane atiriri ono mutungatirire onake akiri traumatized nikio areciria ona mbeca ri ekuona mbeca gukoe mbeca cia mbeki nake mwana wake akorwo na niagire mbeca cia kurora mwana niagire mathaa ma kurora mwana wake akioya mbeca cia mbeki na cia karo na cia mundu ucio ngi nake mwana wake no uka kumuriha so gutire what goes around comes around and to make the matter was and you know statistics yerenagia atiriri ciana cia tungatio the nyingiri cikorwo ci opposite ore ni tondu wa yes onogrora nginya andu aria ona ithuĩ tutie guthikura ihu na ithuĩ tuonekaga TV ni ri ungikora tondu ni twagire time yao ri ciana citu cigwika opposite uguo tugaga actually amwe ciana citu ciendaga gwika opposite nigetha matuonithie riu niki urauga we ona ithuĩ no makatuite mucamani to fight back so ona ithuĩ ni tukoragwo twi very conscious uria utegwitikira kugia time na nginya mwana kana wae wambe uguo turaiga wambe wikuire mitharaba ona ni ndina trauma ciakwa ndacimenyire ciothe ni ngaciandika ngacimenya na ndeka undu ngamenya hau ni trauma yaria waga gwi correct onawe uri koraga trauma ici maundu maya mothe magufuatite no ndagitari aroiga ati gutire generational curses it is true na ndi ngukwira atiriri gutire
generational diseases atianga mirimu gwitu ri gwi sukari gwitu gwi pressure ni mitugo unduire na maundu noria miikaneria ya maundu waga kuria wega ni no kunyitwo ni sukari exactly so mwana waku nake athi akoni space yo aracaria akoni attention yo aracaragia na niaga na araihuririe gikombe giake na drugs ona wa mutwara rehab maita 5 nginya tucoke haria thutha tumenye gikombe kiagire kuihuririo twambiriri kuihuria gikombe ona tindi ugitukiforce kumutwara kwanza umuhurage ukimutwara rehab ndikoragwo yanja yagirwo ni gucoka gikombe-ini kiria uria atarania nigetha mucoke na othe muihurie gikombe gikahora kahora ona muthuri wa miaka 50 wona ageka uguo no attention arenda ndareke tuyurie riu ri some of us na kiri kino ndenda kuria ri aciaria matuko mayari guti kana tenere guti handu twagitoro thukuru tu rohoro igie parenting ona nikenjuge some of us we really try tondu icon twota kurera and all this information tutire nayo some of the things they were they are very new to me you know ne aciari meguthie counseling kana to gwika ate tondu aciari magitwaro thukuru aciari ni ndiramera atiriri nie ni ndirenda aciari macoke mambie guthie therapy niguo ndiramera tondu aciari ingiri maingirire ihiko-ini empty to koguo we ndokaga ngugi uhikie unjihuririe gikombe giakwa gikora niwe wetari kindu gikora nduri kindu wira ikorogoca koguo ni ikorogoca igiri ciratindikana cirarera ciana koguo ikarera ki ungirora ihiko nyingi gicunje kia 70 irathuka tondu maingirire me empty matari matroma naki koguo ni ndigatiriri aciari kwa jaru aya kiriu ni maravatarwo mathie madeal na trauma madeal nayo tamaka kurera gukorwo kwira na mami acknowledge na ngitikire na ngetikanira uguo kiru kia mbere aba wimenye tondu andu ingi tutiui na toingirire na ithui atuturaturahira ithui ureyurira we kayetu karia ka miaka 5 ri no miaka riho karia kendaga gutuika ndagitari karia kendaga gutuika jaji na riu uratua macira gwaku na ruo rukaneneha tondu kayetu kau na kahe kau ka miaka 5 ri no karagio na miaka 60 gitumi niki ni hakoragwo na riri uria wendaga gutuika kuria wendaga gukinya na hari uri ideal self na real self riu gathabari gaka kagatagati ga distance gaka gagatagati ka ideal self na real self ri o uria gathia karaihiririe ri niguo ndu mathia makorogocanio ni hakiri na nikionaga riu nginya andu ni mara into depression na mundu ria riu wina ruo ruka multiply tondu ni karathi karaihiririe riu mwinake ku kihiko-ini ri ari kuroraga uguo kona ni nda gutuika jaji na ndio hande yo hete rithu ino ni miaka 60 no kwambata nyambatite no ndeigwa no kuria ihiriria ndirehiriria so the first thing kindu kia mbere wambe wimenye na tutikuga ati wi mucerere tondu ona kaba ngugi woikare miaka 10 quality handu miaka 30 ya githagathagwo ni ona riria ndiraria clients yakwa ndimeraga niguo maya mothe ni urenda kuhingia no utemenyete no uricoka handu hariku ningi ndungiheria thina utaraumenya koguo tondu wa kweheria thina utaraumenya ri utakuna no kuhaka ha iguru no kurifambici urarifambici no mundu uri akurithiri ni wikite atia niwe wina ruo ruria runene nikuo ruo rwehithite so what does that tell you getekane no ndagitari arauga andu ni mathie therapy na wathie therapy ri ni ugutwarithio thabari o haria kuririkana ucokio thutha haria urahota kuririkana about yourself wambe uria atiriri miaka-ini iyo yaku yothe ri ni to ti maundu mothe managikorogoca managithukari miaka-ini iyo yothe ni tundu turiko tutatu ungitira uririkana o huo kaigua aka hau ndageretie muno ndita muthoni by the way njithagwo muthoni aka ndaheretie hau ndita muthoni therapist ageka atia aka highlight akandika kaundu kau then azoa kuria tiriri ni kaundu kariku uririkanaga umuthi ukaigua ta ungikua ciuci ni guteithĩrĩria rĩu gukumenya gukunyitania we na we connecting yourself we na mundu ucio wa thiini
no riu ri ndugathie gwi therapist kana kwi mutarani ugiciragia ena anja ciaku apana niwe wina cio mutarani haha ndagitari kana karo kiria ena kio ri ni macembe kan magukuringaringa go panel beating no aratumira kira wina kio koguo riu ri agukora wina ruo koguo ndangitumira ruo ruu no nginya enje kihumo kia ruo ruu rwaku na ikigwa gukirwa atiriri akiuga uyu ana sublo na unfinished businesses what are these ne biacara iriko ici itakinyanagira muturire-ini he kaundu wekirwo wi mwana ona kana toto mwana o gikiro kia muturire kaundu kau gagiguthingithia muno muturire-ini no gatiaririirio na gatiaricovirwo o igakuneka ugithira mbere muturire ona ywe cie barua-ini kaundu kau rimwe ne kaumururukaga ukaiwa wera karanja kiundu kanira karigwa na uira twatumagira wake sandiri niki ngiatuma karanja njire uguo na turathie matu-ini nake simply because ruo ruu we ndurui he koneo yaku uteyui no nginya uteithĩrĩrie kwĩmenya otherwise twaga kwĩmenya tũrĩtũraga njĩra ya mũthiũrũrũko ciana igakorwo cirio na ruo tukemenithia kũrĩa andũ tũikarĩrĩtie nao no konaga mũndũ ũcio mwĩ nake rĩ nĩwe watũmire ndũkanakinyanĩre no angĩkorwo ũndũ mũtũrĩre waku ndũrakinyanĩra rĩ wĩyũria atĩrĩrĩ itemi rĩakwa ta mũndũ rĩ ona ngiuga nĩ ithiang'ania nĩwe watũmire ithiang'ania nĩwe wanjĩkĩrire nda ngĩhika itabangĩte nyina ang'ania nĩwe wahĩngĩcire itemi rĩakwa nĩ rĩrĩkũ na reke twĩmenye. Then I also, I don't have any problem with the church. I don't have any, I'm a church goer and they are faithful for one again. But sometimes I also blame church because he andũ kanitha nayo yukaye kuiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ makwa mothe nĩ moirwo nĩ Kristo. Good. Kwenda church. Kweheria thĩna. Ona tũigua hata tũngĩthithũka koguo ithuothe. Kweheria thĩna-inĩ. Ukeheria thĩna-inĩ. Wow, it's very sad. Na nĩndirikana tondũ last week ndirarĩ na client mũndũ akeranjĩra mwĩra atĩrĩrĩ the fact that you forgive is tondũ rathi akuga akauga andũ maithori me haha ngĩthiĩ ngĩnyitwo kĩa hinya no nĩndarekeire ndiramwĩra ndĩrenda ruo rũu nĩ rwaikarire rũiha rũikarĩte thĩinĩ waku mĩaka 30 na kĩndũ thĩinĩ waku ndũrĩ waria na ndũrĩ waigua wĩ justified kwaria ruo rũu waririe ũhoro wa ruo psychologically mundu arega kwimenya na kwĩĩtĩkĩra trauma ciake nĩ tuonete the mental issue now even physically thĩinĩ wa mwĩrĩ waku niĩ korwo mũthenya ũmwe rĩrĩa ngatuĩka policy maker ngauga harĩa gwĩkagwo triage thĩinĩ wa thibitarĩ gũkoragwo na therapist harĩa before athiĩte triage tondũ andũ makahonera mĩrimũ mĩingĩ hau he therapist tondũ hena ruo wameririe rwako inflame haha ngati yaku yothe wahĩa so ũgatindaga ũgĩthondekagwo na ndawa cia mbũrũgũtũ ũgathondekwo no ũrabatara kwaria ruo rume tu rũkume grief niĩ nĩ nyonete na tirimwe nigoretwo ngeria muno horo wa grief 2024 that was my dad ne daririe muno social media ine ruo ruria ndaigua tondu ndeĩtĩkĩririe ku grief na ni thutha ũcio andũ nĩ mokaga kona mũndũ mũrwaru pio physically ndagĩtarĩ mũndũ mũrwaru pio ũguo no oka twaria horo wa grief akahona tondu grief ni ya suppressed grief ya gĩkuũ ya kĩhiga whatever icio tukiraga na muno ithuanga ndiuka nĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ tu no nĩ tũtuaga ni uguo woroiga ni ngai ya Kristo agĩkuire mathĩna macio tũrakwĩra ũthiĩ therapy ti nĩgetha Kristo eherio ngoro-inĩ tutireheria Kristo by the way tutireheria Kristo tũraririkana wĩna mwĩrĩ na thakame na ũndũ ũcio no ũrehitha gũkũ thĩinĩ waku na Kristo nake agĩtũheire hakiri twĩke atĩa tũgĩcihũthĩre so ũrathiĩ therapy wa mbere kwĩna notion ĩngĩ ya atĩ therapy thiagwo nĩ andũ arĩa arwaru mũtwe therapy mũndũ ndathiaga tondũ ona ithuĩ no tũthiaga biũ therapy ndĩthiagwo nĩ tondũ wina depression kana ũrathiĩ nĩgetha wĩmenye ũguo werwo nĩ ndagĩtarĩ kana ndũĩ kũhoya atĩ kana ndũĩ kũhoya atĩ kana ndũthiaga kanitha na kũhoya kwĩna mũtumia ũngĩ ũranjirire we ndathiĩ therapy tondũ ahoyaga era Ngai anĩrĩire koguo atĩ rĩu nĩ therapy harĩ we
which is something. So therapy turaku encourage na ni gwetiria horo wa kuga mbu na ni encourage andu horo wa kuga mbu no rikandare na ni ngoragwo na space ya mundu guka kuga mbu na ni twirigete guthi handu ndagitari agathomithio horo ucio wa kuga mbu na tukithi tukimiuga so ni andu ni magwo ni kumenya it is okay ndagitari no atwire hanini horo wa release emotions icio na mbu ona athuri mutwathiete highway-ini rimwe muka ukahingura icio kana ukahinga icio gathi ukoiga mbu athuri aingi ni pressure mwina cio so ndagitari maybe briefly ni ndio ndagwikia no ni ndaiguire agithomithio uhingure WhatsApp group ya kuga mbu njugi atiriri na ni ngwendaga kuga itanaiga horo wa kuga mbu tutanaima haha ciana ona muciari ni ari kindu thiini wa meciria make iguru ria mwana kiriendaga atuike ni tondu tugiciara ciana ri tukoragwo na vision iyo atuike lawyer mwana mwega na tondu nie ndithia kanitha athiage kanitha mwana mugi kibisha kiu giki giathini wa hakiri koguo ureraga kibisha kiu ndureraga mwana ureraga wakiri ucio mumathabu ucio mundu mwana murungaru mwana utegutwika utangingararia koguo nikio wonaga mwana ucio arega gutwika kibisha kiu nawe ukarwara ukambia kurwara no ukambia kumumena mukwambia ona urigagwo ni waki unconsciously na koguo uguo tugire ri ni manonyende aciari meherie kibisha kiu marere mwana umumenye mundu o nigetho mumenye ugathie kumenya niki angitwika niki we riu ri nindakienda njeri horo wa mbu njugi atiriri aciari ingi ni ngumwira mirimu mingi murehaga thibitari na ndaiga gutondu ta thibitari gicunje kinene nduri murwaru gicunje na tikurwara we murwaru ni tondu wa meciria maundu maria tukuaga thiini wa toxic environment ri ruo ruria uremagwo kwiyaria kwi express ruseturaga haha nikiona ukaigwa mundu ni aragia ngoita na andu ni maruo mau ki heaviness kiu kiothe tukuaga ri giukaga na haha thutha nona naguo emotions icio tarutaga na kimakori nicio ici cigoka guku koguo mwiri waku wothe ukahana kurwara koguo mirimo maundu mau mothe maimiraga na nja ta mirimo koguo rira twathi kuga mbu na kwiyaria ri urutaga ruo rou nigetha gitoxic kiugi ukiuga mbu kiu giothe gikehera na ndugagithi kuga gwaku nikoragwo guided ndugagithi kuga ni ukorwo murora na kimuri no ugire mbu negomenyaga imerudia niuge Thank you tugacokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twarite mwendai thiini wa tabara ya kwibanga we have a real conversation in fact ora nini muranjariria I want to discover myself ati ndirabatara kurera ciana ciakwa na njira njega ndirabatara kwimenya na thie therapy nigetha hote kumenya hi ni maundu mariku marangia those things are very very important muno na andu ingi muno twihatutie yui na ngagucokeria ngatho cia mwanya ni gukwita kwira mundu tukwe mbeca thwa kainde gatari kunene mundu oire thimu yake inya *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 na rikio ekira ciringi 49 etere munekire mbeca *542# ucoke wikire ciringi 49 wacagura kuma box 1 nginya box 6 na we kugo maundu mothe mekwagira mbere atwete motani wega kurikene na kiminja ndia na boga kumenyithia ni ati atireu kwa twena ndeto njega muno kuri uratwirorera wa mbere ni nogeti ni transfer cia iguru na cia exchange rate iracenjia maita maingi kwa maingi riu turaku introduce kindu gitagwo Sedwave wallet ni kuga atia atireu no hota ukorwo ugituma mbeca wamukire USDC digital dollars na muigana uria wa umwe kuma US dollar
kendaririe wega na gikuyu kiega nigetha tunyite tondu ici ina complications nyingi turako introduce kende tagwo Sendwave wallet ino ni mutambo bati ukorwo ukwikira thiini wa thimu-ini yaku uria uri kuhotithagia gukorwo ugikira mbeca ciaku ho either ugituma kuma nja ya bũrũri ciuka thiini wa bũrũri witu wa Kenya no ukahota gukorwo enjoy exchange rate cia kirathi kia iguru either uratumira arata aku mbeca kana family kana mabataro maku mothe maria urabatara waingira thiini wa Sendwave wallet irakuhota gukorwo enjoy benefits ciaku ta mwiroreri nigetha hota gukorwo kirumirira na njira njega no Fund wallet ino yaku ino turamita Sendwave wallet Fund wallet ukihũthĩra M-Pesa yaku na uratumira no iratuma uhote kuruta mbeca ciaku na local currency uguo ni kwena tekoro nja Africa na Uganda na mabũrũri maria mangi mothe no tume mbeca no hote gukorwo ciruta mabũrũri-inĩ macio kana kugitira mbeca ciaku kuma na exchange rate cia iguru ona kana gwithema na transfer cia iguru Sendwave wallet iragitira mbeca ciaku download Sendwave app umothe na utumire promo code etagwo kameme na akorwo rita rĩaku rĩa mbere kuhũthĩra Sendwave no utumire promo ya code wamiandike kameme uraheo $5 iria irekirwo wallet-inĩ yaku na deposit $10 over igathira mwena wa mweri 30 June Sendwave irathondeka mbeca kũhetũkĩra exchange rate mawatho na mĩtaratara ukorwo ikĩrũmĩrĩra ngwĩciria ndakũgĩtarĩria wega nĩ mũndũ wothe ndagũtũma mbeca kuma nja ya bũrũri ni Sendwave wallet riu njitikirie he mundu mbeca mundu ratwirorera urabatara kuinya *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 ureke guthura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 chamwa mbe tutikirite mbe tunengere muhotani tu mbeca nigetha tucoke Wilfred Muthoni we mwega kwega pio ngugi we mwena uri kwa bũrũri wa Kenya ndi mwena uyu wa Kiambu oha Kiambu oha Kirigiti riu no igwete horo wigie cia mwaki urari kure mwena wa utumishi magai mwathani riu we urona thira tari ki we ta njira riu mari riu ingiuga tondu ti ciana tutaragiria nitwaciaragia anti cikaigua tuge no gikoma Ngai agitire ciana citu tondu ti kawaida okay sawa riu ri no ena tubesa tu kathimu-ini yaku hena ka message ndona nyuma kuria wahotana mbeca cigana 108,000 congratulations we maundu maku matiagitire na wiki njega na rucio madaraka yaku ni ukahota na madaraka yagirira gukire icio ingi hitukite thank you congratulations na maundu mothe makwagirire thank you so much na nie gwikage ture gwikage ture thank you mona asante sana thank you ona we ratirora no gera mweke waku hetana kuri ku *542# *542# coke dure kuba box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 wari kiugo wikire okay *542# coke dure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 mwari ucio twarie nake ne hota gutu introduce ra kindu kingi tuigagira gitakoragwo kiho ngoma because I don't think ngoma ona kenya makaga tondu menye na atiriri if I have failed in my parenting then kanoco ni gakana ni tukora tuthio tugikoraga tukiroga atiriri such that maundu mothe it is good to pray and ni kwaja when it comes to prayers I'm a very serious person and I believe in the power of prayers no riri ti maundu mothe mabataraga mahoya tondu I conda feel my responsibility thini wa kurera ri then ona ngihoyaga ri I conda se ndarerire ngoma ri no ngoma gutia when muonaga sometimes as in toro responsibilities to beatrice wa mbere because of religiosity na ukoro wi kanitha-ini na we maundu mothe uga ni mahoya na ringi nginya citu kigati tondu waturi mwana kanitha ri riu we guti kundu kungire watigirire mwarimu na kanitha na Sunday school we ukieheria ho na bitise gicoke kiwe na kiri kimudenda tuyuri turi ithuothe hana ni ngwenda tugicoke turi ithuothe tondu kurikia turarikiriria kono ugie na muthenya umwe prepare a conference ya guthomithia ciari horo ya parenting ri each and every one of us nitukwenda kaundu tungira aciari atia take over okay uria tungira aciari kana uria wa ngoma uyu wa kugagira ngoma maundu-ini me mothe ngoma na mbeca haya nitakunjira atiriri muthuri wakwa ari mwega muno atongari ni acenjirie ka mutumia wakwa ari mwega muno ona wira ri agicenjia ni njugaga atiriri mwiroreri mbeca itikoragwo na mahetia ni personality itu ya mbeca ikoragwo na thina mundu ucio ahanaga uguo no gutiari na resources kana mbeca cia gwika atia cia guthathaura uru ucio wari thiini wake likewise
ngoma nä agäkoragwo kuo yes no kå rä a tå bä rä te rä tå tigetä kuga nä ngoma tondå ndä na itemi rĩakwa ta må ciari rä a kå rä ici mwana å rä a kwagä rä ire koguo rä reke tå tiä kå rora må tå rä re wa må ndå kana må tå rä re wa mwana ena mwena å mwe peke yake å cio wa spirituality apana må tå rä re wa må ndå rä å koragwo na facet kana mĩena mĩingĩ mũno na nĩguo mũndũ ũyũ ahote kũrũgama wega in the society rĩ mĩena ĩno yothe no nginya ĩkorwo ĩkĩiyũrio na twaiyũria mwena ũmwe twage mwena ũyũ ũngĩ rĩ hena gathĩna na tũtiraruta andũ kanitha apana twathoma kanitha mũno rĩ he anja ũtangĩona kanitha ũngĩona na gũkũ ũguo njĩra-inĩ koguo no nginya ũkorwo wĩ smart kanitha-inĩ ũkorwo wĩ smart gũkũ mũracera na atumia kana na athuri kamweretho-inĩ gũkũ mũracemania na athuri mũkĩmenya ng'ũndũ cikũgũrwo nakũ no ndũngĩgĩtũra kanitha ningĩ maũndũ mathũka rĩ uge nĩ ngoma ũraingĩhire mũno ĩ nĩkĩo mwana arathũkire kana maũndũ macio marahanĩka reke tuge atĩrĩrĩ mũtũrĩre wĩra mĩena mĩingĩ na ikombe ici ciothe cia mũtũrĩre rĩ no nginya ciyũrio na cia kũiyũrio rĩ he kĩndũ kĩrĩingĩra ho ona hena he mandĩko migaga atĩrĩrĩ urenda I think it is Ecclesiastes gigaga atĩrĩ urenda gũthinga mũno ndũgũkua Nega to do not be overrighteous. Na hau gwĩcia nĩ ho tũrathiĩ tũkĩũragira nĩ andũ aingĩ mũno rĩ nĩ tuorĩire mũno kanitha-inĩ nginya tũkĩrigwo nĩ responsibilities citũ kana rĩngĩ mũndũ akorwo nĩworĩra ndũrĩ kanitha-inĩ no rĩu gwetha mbeca because we think provision ũrĩa Dr. Betty kugaga nĩ ũrarĩa wĩna wa gũkoma nĩ ũrahũna rĩu nĩ kũnana then if you have to prepare niketwambĩrio nĩ ndagĩtarĩ Bekia con you prepare parenting especially mahinda ta maya nĩ lesson ya parenting rĩ na nĩ njũĩ nĩ tũnganĩte na aciari gũkũ ũguo na ciana cikĩaragia rĩ ũngĩra aciari matukũ maya atĩa nĩ ingĩheo kanya ngorwo na conference ũndũ wa mbere ona ndingĩmabundithia parenting style ona ndagĩka ona ĩmwe ingĩmabundithia ũndũ wa mbere mambe memenye mũndũ ambe deal na tũkoma tũu twa na baggage iria akuĩte nigetha njoke ngĩmatwaraga through maruo marĩa makoretwo makuĩte tũcoke rĩu tũranie atĩrĩrĩ mũikaranagia atĩa mũciĩ mangĩthondeka mũciĩ na nĩguo mũciĩ gũthondekwo mũthuri emenye mũtumia emenye tuige maruo mana kũu you can break that cycle wemenya no wa break cycle ĩyo wemenya mucoke twaranagĩria atĩa ndenda gũkwĩra ngũgĩ mĩciĩ ĩrĩa aciari maranagĩria ona kwagĩa fujo nĩ moe gũsolve ũrore ciana icio no mĩciĩ ĩrĩa mũciari ũmwe nĩ mwĩendi nĩwe ugaga nĩwe wĩkaga ũrore ciana icio wone ũrĩa cihana nĩ tũhoyaga hamwe kana mũndũ ahoyaga kĩvyake tugacoka tukablame ngoma nĩ tũheaga ciana icio twĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ Beatrice atĩ ciana icio itirabatara tuikare nacio kuma Monday nginya Friday irabatara atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩũĩ na ndirĩ na maruo maingĩ ndagĩka 30 nĩ tũraranĩria nĩ ndĩramaruta kwaranĩria nĩ ndĩrathikĩrĩria nao nĩ maraigua no ndinde nao na nditinde ngĩmara ona tũtiaranĩrie twatinda nao no gũtirĩ ũndũ twaranĩria ona atĩa koguo nĩ ingĩheo kanya nĩ ingĩamba kũdeal na trauma tondũ trauma niĩ nĩ nyonete nĩwe kinyĩtie mĩciĩ harĩa mĩkinyĩtie na ciana nĩ gatwara andũ aingĩ thibitarĩ ũcio nĩ niĩ. Number 2 I am of the same opinion no ingĩkorwo no nĩ nyendaga kũririkania ona niĩ ndĩ mwene nĩ nyonete ũguo na nĩ nyonete niĩ ndĩ mwana wa mami witũ na mwana wakwa mwana wakwa njĩtĩkĩtie na nyonete maita maingĩ ona ciana icio wĩ nacio ciũkĩte nĩgetha cikuonie na cigũthomithie so ndĩciragia manual ya parenting nĩ ciana icio Ngai akũhete thaa ingĩ niĩ mwene nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtaihũririo ngirathi nĩ baba witũ nĩ behavior kaũndũ fulani ndona mwana wakwa behave ũguo rĩ gĩkorwo gĩgĩcicio gĩakwa so handũ ha gwĩciria atĩ ndĩrarora tu mwana rĩ ona niĩ mwene ndĩrore ona mũndũ mũgima actually ithuĩ agima nĩ tũbatarĩte kũrerwo kwĩrera there are so many times ndĩhaga ũguo ngeĩra Karo wĩyũmĩrĩrie ngerera so kana kau twana tũu twaku tuothe rĩ
tiga kumarera uguo tukwiritwo wa mbere tiga kurera ciana na kibisa kiria wathondekete wa keri reke makorwo megicicio giaku riria a behave a react undu akurakaria ri ukambokia ita warikia kurakara ukeita kamucamanio kwe na undu ucio wandakaria niki hihi nie niki ndagire nigetha utige kuihuria na kiria ureciria nikio thaingi hendio twageragia mwana wakwa ingira adolescence ndamwirire atiriri tondi kuwiri nawe ndui uwi ndukireke tumenyane hamwe nie ngumenye umenye na ni ngumenye tuthomithanie wewe yu noguo niguo ona mami witu uguo niguo tuikaraga nake rimwe ngeka ndunga mahe mami uthi ndangimuthekia ngamwira ati ni kiheo kiu ona angiaria na kihoro wa kumenya mimera ya unduire ni mami muno wari nakio no ndahotire kwanirira ndimwira ni ndaciarirwo na ngiheo mucene munene gukira nigetha njuke nguonie gicicio-ini giaku nigetha turute hamwe so ciana icio imwe nyingi ni gicicio giaku so utanamba kurakara utanamba guikiria moko urore gicicio kiu kirakwira atia maita maingi gicicio gitikuhenagia na memenya ri ni kuhota gukorwo ku handle the difficult topics ciana citu ndiraheana na example taru ni ndina ucio wa 11 na ni ndikiri na ucio mugima akanjira kaundu gamati let's ati aga kairitu karamwirire atia kama let's talk about it no forget about it tondu ona yangikorwo na ni ngwitikira forget about it tondu ndirahota ku handle difficult topics nikio muciari ni wega menye nigetha nginya topic iria ina ruo muno ndito mukamiaririria nigetha ukonia mwana atiriri ni wega ona ko kairitu ku ni gakurega toraiga grade 6 ni ukuregwo na no ki thabari ni ndaihu ya kuregwo ti hau atire ngoma hau asuna maisha tisunendaga Sunday school hiyo ni baya asa mauni maisha na ona kangi smaira ha niho mundu ekagira mihaka no muciari atangikorwo eyoi ukumuthinikania muno na ubremu ngoma no mwiro na we ona ndukihoyaga na uguo tiyo mitugo ira ngurutite tondu maundu mariku urarehe tondu na ithuĩ aciari twendaga kuhana araika kana gutumira tatawe ati ithuĩ tutiririkanaga ni twandikagirwo tumarua hello children ni twandikaga na kamugue ni twandikagirwo no riu ithuĩ twendaga gwitua atiriri twakorire turiega twahikirio ni muthuri umire na iguru kio ndiriga muciari emenye nigetha icokio no mere atiri ni ndekire mahitia haha na ndingienda ugacokera mahitia maya tondu mahitia maya makostete giki bitches rejoy wana ikara in an institution wana ikara thukuru wana teenagers ya wana koroki interact nao atia capacity ugira ciari atia ngwira ciari atia na ndio lesson ya gatatu tondu ikinyete ya keri hau iroto ciaku ira itakinyanirire ndukareke mwana wako tuke niwe agacihingia akorwo wendaga gutuika munjeshi ukiremwo ni gutengera iganira akorwo wendaga gutuika lawyer pointi ciaku ikiaga gukinyanira reke mwana athome na atengeranie na iroto ciake no ti ciaku aguka guikara then number 2 ni tutie gucoka taciari tutie gucokia makambi maundu me matuhanikiire tene na sana maundu maya iko ni mararireti na mwana tuga riu mwana ucio waku ri wa mugoire utabangite koguo uri muroraga ukona ni kimenyithia ya thina yes kana ukarora mwana ucio ukona ni kimenyithia kia matua maku moru mwana ndai na thina ari maumirira maitua atuire koguo aciari aria meraga mwana unajua kama si wewe ningekuwa nimesoma sana mwana ni very innocent koguo ni eherio matu-ini maria watuire mega kana moru niko ndauga atiriri gucokia makambi na gucokia makambi macio maundu maria makuhanikiire tene matari mega ri no kia guthi gwetha uteithio ri nikio riu urona namba ya andu aya mena depression ya kwegithi iguru muno nyongerere tukamwe tu iyo ya macio ri ndira notice tuge nie ni tuhikanitie na ngugi na nie ni tutanaiguana na ngugi ngeraga ngaikiria mwana matwa-ini makwa kumwira uria ngugi muru no ngugi ni ithe like we are busy kwira ciana citu
ũru wa mũthuri ũcio no kariganĩrwo we nĩwe mũthuri guo nĩguo nakĩo nĩ ithe wao separate ithe na mũthuri so airĩtu aingĩ nĩ marakua ruo tondũ marakuĩra nyina nĩguo handũ hakuĩ ruo na kaingĩra haro-inĩ ĩyo na magathondeka cartel ya gũkaithia baba wao na ngĩongerera hau ha makambĩ-rĩ aciari aingĩ-rĩ nĩ ũndũ wa ndagĩire mwana iteharĩirie koguo nderaga na guoya nake nĩguo ageka ũrĩa ũkĩmwĩra ũrĩ muonaga nacio tũtigwĩka ũguo ũgũciara mũno we tondũ hakiri ciaku ũramũrera na ruo rũrĩa angĩkorwo nginya wathurire mũthuri ũtarĩ mwega ndũkarĩ ũcio ti mwega ũcio andũ othe tiega tondũ nĩ maruo maku na nĩkĩo tũraiga tũthiĩ twimenye tuhere twĩohere maruo mau nigetha turere mwana mwana. I think one of the greatest lessons we can all conclude tukihani atiri most of us we blame others na ndikite kumenya atiri most of us ona uko social media ni guikiria ria ngi mahiga wewe kiriona wewe kiriona ona toigirio na thirikari turamikiria mahiga na ithuĩ twamithurire gutiri handu tukinya handu ukera atiriri wira witu no kuorotana we never tutiri handu tukinya handu tukeorota so maundu mothe we ubrimaga andu aria angi ubrimaga andu aria angi the greatest lesson ndabarike kumenya muthenya muthe it is good to reflect who you are. Thank you. Before you judge others judge yourself first. Othana ba ukoro uhikia mundu uri ungi maitho kiarari amewiro ri uguo and I think how no ndingi muno turirite uguo. One of the interesting story in the Bible yanagenia muno ri and as we conclude ni hindi Daudi uragire uria nigetha mutunye mukana atumire munabii etagwo Nathani athiamure mwana ucio ni gukua ndahera na ihenya tondu karaihu munabii agitũmwo kwĩ Daudi akĩmwĩra atĩrĩ itũra rĩmwe nĩ kwarĩ na gĩtonga kĩmwe kĩrarĩ na indo nyingĩ mũno kĩrarĩ na mbũri nyingĩ magombe na kĩũguo no itũra rĩu hararĩ na mũthĩni ũmwe ũrarĩ na kagondu gaka kamwe kagondu kau nĩko kararĩ ũteithio wake na nĩko kararĩ hope ya muthini ucio gitoga ikiri kiracendirwo ni mugeni handu hagithinje mburi imwe yako kirathikiro yagathi kagondu karia ka muthini kiragathinja Daudi akiuga atiriri oma o turagiye turaga muoyo mundu ucio abatie kuragwo na arihe ng'ondu iyo maita mana Nathani akimwira atiriri mundu aturari uhoro wake niwe urathire uraga mutumia Daudi Uria so sometimes we always tutuaga judgment because shiri kuri andu aria angi tutekwenda kwirora uguo. Yes, that is the greatest lesson nego undu ngidathoma ni atiriri we need therapy. Yes, therapy ni ki therapy ni ki tutari therapy ni kidogo gutaranyita uguo turaraniria therapy ni guthiriri ugathie kwi professional na nyambe njuge haha professional tondu ntugite na motivational speakers magoka makamuhe uhoro ati ni thera na ni ndaraga andu tondu therapist athiaga cukuru agatrainwo uhoro wa guguthikiriria kiria ugite na kiria utaigite koguo kiria utaigite ni amenyaga nikio kiu kirakugia agaguteithia kuruta kiu utaigite agaguteithia kwiyetha. Therapist ona ndakuheaga solution ona ndakona anja aguteithagia kwiiturura agagũteithia guthii gathabarĩ gaku gakuma wana-inĩ waku rĩrĩa maũndũ marĩa ũngĩririkana nako akaje kuhaia na nganemo magethu na nganemo owe otoria rĩrĩ ndirikana rĩa ndarĩ mũnini tũgĩka undergraduate rĩ nĩ twathekaga mũno tukĩrwo atĩrĩrĩ therapist na witch doctor rĩ ni makoma mahana kimwe hivi tondu ukihurirwo mbugu ni witch doctor akwiraga atiriri na mundu ucio hau tajira ucio muriganitie nake mugunda ri ni erega kugera hau witch doctor ndakoragwo no we umuheago ni umuheaga ona therapist ni we umuheaga agagucoka gakuonia gacira agutauragira nginya iroto ringi iroto ile tutinda tukirwo ringi kanitha-ini urarotire ringi wi kihiko-ini kiuru urarota tugika hiki ni maguoya ma tukiro mwe tususu nemeria thabia.
Thank you very much. Ni ndaigwira andu thare matereragira kwibanga because some of these riu thaisi undu mudarikia kumenya muciari wa riu thaisi ndangihota kurera mwana ateguthi guthikiririo ni mundu na athomithio agie na ugi ucio wakota kurera mwana na gwakimera ni andu muthomeire maumera mau nimo muriagira mathomete maundu macio ku wathi kumuona ikorwo ina mwana wathi muikenda mwana ni hena mbeca ukuriha nigetha to nio mari nio kothira makoma kirira na tugacokia ngatho cia mwanya ndira turapit up na kuga uhoro na mundu angenda gutukinyira ku mundu angenda gukuona ngikuona ku na haria wonekaga na mundu angenda kwaria nawe angerie nawe na njira iriku. We start with you, Carol. Okay, sawa. Thank you muno. Wow, today they were very fulfilled. They were the environment ni yakwa. I'm very passionate about this. Na mwiro already thank you muno ni guikarania na ithui haha guku show ya kwibanga. Njugire njitagwo Carol, your health coach, mwenye mojo eta tata wa murio ni thomithagia sexual and reproductive health na health coach njitagwo health coach ni tondu turoraga uguo ru maundu ta macio turaria na mangi maingi ukoragwo ikarite na mugo wiciragia matikuhonagia kana ni makurwaragia uria tungi mahuthira kurigiriria na kuhonia mirimu iguru ria macio ni ngoragwo na nduka different nduka-ini iyo wathe wona wathi gukora mimera yumithitio na riua iga packagewo tondu nie ni nguthomithagia uria ungihuthira mimera uria ungihuthira mai ungihuthira cumbi na no ngwirire mumera uremwo ni guthie kucaria gwaku koguo nie ni ngurimeire na ngakumithiria na ngaguthondekera so nduka citu koragwo kundu kuingi headquarter itu ikuria Thika town section 9 haria utanakinya Chania Tourist Lodge kana mbere ya Saraya Hospital ni ugukora nduka hau na muthenya wa Tuesday mweri 2 June gakorwo na Nyukie town haria Pearl Plaza ni tondu niguo tugakorwo tukihingura nduka itu njeru ya Nanyukie koguo karibu sana tugakorwo shop number M2 twithini wa town iwe kurigiri gukuhiriirie na Nyukie na Ikuru Mobatha kundu kuingi no ngithi social media yakwa ciothe hau pini-ini ni ngupiniire nduka citu ciothe kuria ciri na ungifatara kunyona ni gufatara kuhura thimu nigetha o book appointment no mako book appointment wiro muthenya uria ndironeka na wiro ndironeka town-ini iriku nigetha uke twaranirie maundu mamwe mama cio twarie na turore akorwo hena murimu ri tungihota kumanage atia na maundu macio twina mo ngenda no tuhurire thimu 0711 621563 0711 621563 kana uthie rurenda-ini ruothe Carol your health coach Facebook, Carol your health coach YouTube, Carol your health coach Instagram na kwa TikTok Carol your health coach _KE kana karaini hau uguo ni ugukinya na ku namba ya kuhura nigetha book appointment ni 0700 855523 0700 855523 iyo ni ya kuhura nigetha ugie na appointment uthie na mbere na kuona ku mtandao-ini ri twirirwo ni Beatrice mutigituboro mugi subscribe tondu gutire yenjaga igoti thank you muno ngai amurathime. Thank you Dr. Becky. Yeah, thank you muno mwiroreri ni na ni ngenaga ngiaragia uhoro wa gukorwo twi mentally healthy ugienda kunyona ngoragwo njugire ngoragwo kuria Aga Khan ngoragwo Aga Khan ya Roysambu muthenya wa Ramithi muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Wednesday na muthenya wa Juma ngoragwo Aga Khan ya Town Clinic na muthenya wa Jumatatu ngoragwo Aga Khan ya Kiambu Road mithenya wengi ngoragwo na kliniki ni ndi clinic haria Arena na Road Haringa na nigetha ubuke thie social media ini ciakwa ciothe Becky Gitau na wari ni ukuheo namba na ni gukora mundu ni aguguteithia ona uhoro wa booking na muthenya wa Juma ni ndina mucemanio munene muno kuria Thika Salvation Army watumia otukiaririria maundu maya ma gukirera ciana na kwimenya na kwiyenda kuma rucini nginya hwaini koguo ngithi social media ni gukora Becky Gitau na ndiaragia uhoro wa narcissist ndi licensed therapist jaragia ni uria tu ni party ya disorder iria thomeire na ni ndimwendete na therapy ni rutaga wira iyo ni okoro signature yakwa therapy works ndirutagira wira andu angi ona ni anandutira wira na ni ndutagira wira. Thank you Teacher Beatrice. Thank you very much. Thank you muno mwirori ni tondu wakwa gukoma wakwa hamwe na ithui nginya ndagika ino ngoragwo ndi mutarani na ni tukiambiriria ngugi ni ugire ni njurite muno ndacokire cukuru gukindira na hote kwenjera maundu maya ma therapy na ndakena muno ndona mundu akunyita guoko haha ni ndireka PhD yakwa ya psychology. Wow.
Thank you. Congratulations ni ngarora thesis. Mama ndia abata support muno. Ngoragwo ndi mwandiki wa mabuku, maundu macio ma kwimenya, self awareness. He ibuku nyandikite ritagwo Becoming a Hotbed of Success. To gwetha mbia no nginya uhinguke hakiri niguo na waciona ri itigakunine. Koguo ni nyandikite ibuku ritagwo Becoming the Hotbed of Success. Ni ndiandika ringi ria kihiko riu ndikwamba kwanirira. Koguo ungibatara keheane namba yakwa mbere ya thithe social media handles. Ungibatara hurira namba eno 0721 496 400. And I repeat 0721 496 400. Social media, TikTok, please follow me, Councillor Beatrice Muraguri. Facebook, Councillor Beatrice Muraguri. Instagram, Councillor Beatrice Muraguri. No nginya turere na turere na njira yagirire na tuimenye tondu it is the best discovery of the century. Thank you. Thank you very much, asante sana. Muthi ona neke juge ni ndathoma maundu maingi muno. You know, sometimes you know mona ithu ni twenda guthikiriria, you know, you run ugathoma na gwiciria na mundu wothe ratwira ni amenya muciari wothe ni amenya guti muciari utarabatara therapy tondu mundu iria turarera guku you know na tigo ona even the toxic environment ta bururi uyu you know ona guikara Kenya ni mundu ni murimu turabatara therapy turabatara therapy ithuothe rucio kaiguo na you can imagine what we are going through at kwina murimu wa Ebola urehetwo guku tutire na idea na ni mundu ra discover na kuthutha ukakumbura maundu mamwe you know ndu turakuru ni kihoro akimwaki you know we all of us we are ona ciana icio cia ciratigirwo ri hiyo ni trauma nene na ni njoi cukuru ni kuvanga I am very sure uria ciana icio ikuheo therapy itari iracoka na ni njoi kuri maundu maingi megwiko tondu na gukomando muyo it's very traumatizing. I'm very sure thirikari, Minister of Education na TSC ni mareka undu uguteithia trauma yo ya ciana icio yambe yehere na ndirageragia gwiciria kura mekwamba gutwarwo marabatara kwamba kweherio tondu environment yo no imari traumatize trauma matakariganirwo ruo cio ni arwaru muno gutukira tondu ni monire ni maiguire it is very painful. No damahe rabi ciakwa Ngai aromeka wega ona. You can imagine ithuothe turabatara therapy tondu riri ithuothe no ku blame blame andu aria yo blame andu aria angi thirikari ka blame opposition ni ka blame thirikari we are blaming each other gutire bwega you know gutire mundu rakinya handu gigatiriri let me take the responsibility juge atiriri from now that thing is going to end. Na ndathoma maundu kangi there is no generation curses. Yes. They are generational traumas. Otire. Tido twara mburi cio. Na rĩngĩ makora turutire. Korera. Ndeithia ibori pio mukinegerana. So thank you very much and ndake na muno. I know Chamo producer witũ aiko na endo na depression yo gato eco ingi ya guthie na mbere tukiaragiria maundu maya mothe etagwo Chamo and that was wonderful. Thank you Chamo for this show. It was wonderful. Na tugacokia ngatho cia manya muno. Na ndako discover no ndu ndeciragio waragia cia murio. Uguo niguo andu aingi meciragia. You I have discovered you na kaundu kangi. Uguo niguo andu aingi meciragia na ndetikiriria andu meke uguo tondu Ngai onire yo niyo channel ĩrĩa kundehe na guku no ni passion yakwa nene ikoragwo mwena-ini wa guthondeka meciria tondu njui hau wahona meciria ona mathina maya mangi mothe ma mwiri no kuhona meciria na emotions very they are everything. Next time ninyende tuka discuss riri what we emotions is another maundu mangi na tukari na njira nene Chamo ekoro kwena muhotani wina mbeca tukuhe mbeca star 542 hash nigetha turikiririe mundu kuhinyite star 542 hash asakathura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 kira ciringi 49 Chamo ekoro na muhotani na Chamo ranjira turageria kumunyita Kennedy Muriuki wi kuri uri congratulations na maundu mothe makwagire muno tugacokia ngatho Jemo ekio ucokerie ngatho we witikire kunyitane hamwe na thukumende twambire tabara itu ya muthenya mothe ncokagia ngatho tondu wa wendo waku uri tuheaga gwitikira gututhikiriria na Jemo ekio kumuishira madaraka day njega muno na Ngai amurathime na tukiingira June ni uri tuika ya kirathimo kinene muno na maundu mothe matuike makwagirira. Thank you very much, asante. Thank you. Asante sana. Thank you. Yes, it is
TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. I've had the privilege of being with Dr. Joseph Mulemi, whom you know has been a champion for the patients who have tumors growing from various parts of the body and who have been incapacitated and functionally not working able. And one of the things that he never used to say that actually he himself, he has a similar swelling that's just below the back, just below the scapula, on the shoulder, as we would say it. It has been there for some time and has been growing. And actually, if he was not wearing a coat, he was wearing a shirt, you can see that hump. It is like a hump that has developed. And the unfortunate thing is that, he has been seeing it slowly growing, slowly progressive. And remember, if there's anything that is abnormal growing in the body, if it's not attended to, initially it can cause a lot of problems. Our provisional diagnosis looked at it in different ways. He said, look, it could be a lipoma, that's a tumor growing from the fat tissue, or it could be a tumor that's growing from the nerves in that particular spot. So we are actually planning that he should have this particular tumor looked after in terms of do an excision, perhaps remove it total. The X-rays that have been done, including ultrasound and CT scan, indicate that look, it's localized. It has not spread to other areas, but it's spreading under the muscles and just above the ribs at the back. And because of that, we have decided that he should be able to have a good surgical excision, which will be sent to the lab, so that at least, sometimes when people have got swelling, so one of the things they think about that this can be malignant, it can be a tumor that can cause, certain nerve life. But we have told him that, look, he must be able now, so that at least he can be able to have this tumor removed. And then thereafter, if when the cells come out as being benign, as being non-malignant, he can then be able to move forward knowing that everything is no problem. Mũrimũ nĩ ta accident, no ũkĩre mũndũ o wothe. Nĩkoretwo na arwaru aingĩ mũno makiri mandũ, ngamahoera, ngamatwara thibitarĩ na ngamomĩrĩria. No ũmũthĩ nĩ niĩ ndimenyaga ngĩteithania hangana na niĩ mũthenya ũmwe nĩngakorwo ndĩ mũrwaru. Na ĩno nĩ ultrasound yakwa ĩrekirwo harĩa The Nairobi Hospital, na Dr. Nguti nĩararorire na njĩra no nginya ĩrutwo, na marauga nĩ mass, marauga nĩ tumor. Na tumor ĩhoto nginya na ruo, persistent pain, na marauga right, mwena wa right region no nginya ĩrutwo. They are measured between 4.8 centimeter by 2.0 centimeter. Noga ina systemic changes. Noga no nginya ĩrutwo as soon as possible. Koguo mothe ni ndirathi admission kũrĩa The Nairobi Hospital na ngakũhoya ũthiĩ na mbere kũhoera. Nĩhoire andũ aingĩ ngamatwara thibitarĩ. Reke njuge nĩ nguga nĩ Ngai alawĩte nĩguo ni understand. Tondũ